kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro mĩaraho. Tigai wana orimo na uhuria daka modhikamfu muheria kwira tatigoko bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa kandi ya ũrigiti ya SHA rũkirie kũhara riboti ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mbunge-inĩ kuonania na bataraitha ya thogora wa raithi ndĩroneka arĩmi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga no gũkaya marakaya. Ihi na nĩ ũranumire mbere ihi ũyũ nĩwe ũturumĩte nawe mũndũ amwĩrire atĩ atige ũturuma tugatuĩka na wana ta ciana iria ciranaga atĩ ihi nĩwe ũhunirie mbere. Kuna watu wanafikiria ya kwamba rais sio binadamu. Wewe unaanza kumutukana asubuhi, mchana na usiku. Koguo andũ aya matongoragia SHA ngarari nĩcio ciaingĩrire na ikĩhana tarĩ siasa. Merwo SHA nĩ mũng'ethanĩro ndĩraruta wĩra makauga nĩ ĩraruta wĩra. Ũkĩthi kũgĩrorerwo woe mĩhuko ĩrĩ na ona yake ithano ũroe mĩhuko ĩrĩ ũtware kũmũrĩithi ũraboca kũthi kũgũra bataraitha dukani. Tumekuwa affected sana na kutoka 2018 hii ni kazi imekuwa imeempower my youth sana sana wa mama. Da mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyĩte ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mea nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩtheranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Atongoria a makanitha nĩ morĩtie atongoria a kĩũteti gwĩkanyĩra na gũtiga wana na ũhuria daka kũhĩtũkĩra irumi iria makoretwo magĩtheremia. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoleki ya kĩdiocese-inĩ ya Nyeri Anthony Muheria oigĩte nĩ kĩaya kuona atongoria acio makeima wabici iria mathukĩirwo nĩ mũingĩ gĩtĩo. Akanĩtwo nĩ marakara akiuga atongoria acio matuĩkĩte ndũrĩka itarĩ na mbuguĩro amu ona thutha wa gũthonjerwo nĩ Akenya mathiĩte na mbere na kũrumana na mĩtugo ĩrĩa mũrathiĩ kwĩrana kũu ya waganu ĩrĩa mũrerana atĩ mwĩkaga atongoria. Tũgakĩũria atĩrĩ, kaĩ watongorio nĩ aya? Kaĩ Ngai eheririo ngoro-inĩ? Kaĩ andũ matonga makĩgaga? Kaĩ andũ matongorio maheo madaraka-rĩ? Kaĩ matukanagĩrwo makariganĩrwo atĩ nĩ Ngai ũmahete mageciria atĩ rĩu nĩo Ngai? Nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno. Na atĩ ona thutha wa kwĩrwo na gũkanio nĩ atongoria makanitha nĩ makuona atĩ kaĩ no camba wa kũrũgama rĩngĩ makiugaga ihi na nĩ ũranumire mbere ihi ũyũ nĩwe ũturumĩte nawe mũndũ amwĩrire atĩ atige ũturuma tugatuĩka na wana ta ciana iria ciranaga atĩ ihi nĩwe ũhunirie mbere. Tũkeagĩra gĩtĩo kĩa ũgima tũkambĩrĩria kwaria na wana wa ciana cia mũciĩ iria irumanaga ikĩharanaga ikĩringanaga ikĩranaga nĩwe wanyinga mbere. Na wathiriti a mũtongoria wa bũrũri William Ruto mathiĩte na mbere kũmũtetera thutha wake gũcokeria ateti a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makĩmũtongia irumi na njino. Mũmbunge wa kũrĩa Ndia George Kariuki na David Gĩkaria wa Nakuru ya irathĩro moigĩte ona president nĩ mũndũ na ũguo nĩ nginya agethitora harĩa aracogothwo. Morĩtie mũng'ethanĩro kwendia cioneki ciao na methemane na ũteti wa irumi na njambio itarĩ umithio ingĩrehera Kenya. Marĩtie marĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Nakuru Robert wa Mainara atumenyithia. Itũra-inĩ rĩa Kĩratina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nakuru ya irathĩro mũciĩ-inĩ wa Nakuru nĩ kuo ajumbe aya erĩ marambĩkire ũteti wa gũcokanĩria na mwaho wa mũng'ethanĩro igũrũ rĩgiĩ mĩario ya irumi na njino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtamba gatagatĩ-inĩ ga President William Ruto na mwaho wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga George Kariuki akiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Kuna watu wanafikiria ya kwamba rais sio binadamu. Wewe unaanza kumutukana asubuhi, mchana na usiku. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu na hajibu wewe. Kuanzia Januari mpaka Disemba. Unatukana rais, wengine wanamuita Kasongo, ananyamaza. Kwani huyo mzee rais yetu
ni mawe? Si hata yeye ni binadamu, amewatukana mara moja, wao wanaanza kulialia. Kuringana na David Gikaria, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ no rĩa nĩwe ũranyitĩte ũgeni George Kariuki igongona-inĩ rĩa kũmatha kĩrathimo kuuma kũrĩ akũrũ gĩcigo-inĩ gĩake. Kĩrathimo gĩkĩ gĩcokete kumagario na ũkũngũĩri wa mĩario ya irumi ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũikanĩrio nĩ atongoria bũrũri-inĩ mategũconokera nũ na nĩ mũndũ wa rika rĩrĩkũ ũrerorera irumi ici cia thoni. Iko watu wameungana hapo na tunawaambia bado hata rais hajaweka kugurumisha gari wakati wa kampeni. Alafu hiyo matusi alitoa tu siku moja, wakaanza kuharara. Je, akiendelea atafanya namna gani? Wawache matusi, waseme sera, waseme ni nini watafanyia Wakenya. Hakuna sera walituletea isipokuwa kusema Ruto must go. Kama ataenda tuambie nani atachukua na atafanyia wazee nini. Kuringana na Kariuki no rĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mabarabara bunge-inĩ ya bũrũri, akiuga waki wa barabara nene ya kuma Nairobi gũikũrũka Mau Summit na Ikuru nĩ imwe ya tabarĩra iria mũingĩ wa Naikuru ũbatiĩ kũgathura President Ruto itĩna rĩa kerĩ kumana na ũguni wayo kũrĩ ya Kenya. Tuko na barabara ya kutoka Nairobi pale mahali tunaita Rironi pale karibu na Limuru, inakuja hapa Naivasha, inakuja hapa Nakuru, ndio isonge ifungue Kenya pande ya Western. Ndio mkifanya kazi yenu ya biashara na ya uchukuzi, hiyo kazi inakuwa kazi rahisi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Riboti ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya bũrũri ĩgiĩ thĩna ũrĩa ũgũmĩire kandi ya SHA ya wagi wa mbeca nĩ ĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni gatagatĩ-inĩ ka Kenya. Kũringana na riboti ĩyo, wagi wa mbeca umanĩte na Kenya kũng'athia gũcangĩra kandi-inĩ ĩyo, magĩtetia wagi wa motungata mayo na mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari amwe moigĩte nĩ magĩte mwĩhoko na kandi ĩyo kũrũmĩrĩra riboti nyingĩ cia Kenya gũtangĩka makĩmatha ũteithio wa kandi ĩyo ya SHA. Werwa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. The revenue that Social Health Authority collects for the three funds in that authority is really not enough to meet its expenses as things are now. They're barely getting what they can run on. So the revenue versus the expenses is a challenge. We are likely to face an issue of sustainability. Nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya bũrũri James Nyikal na ũrĩa nĩ mũmbunge wa Seme akiuga atĩ kĩgĩna kĩa ũrigitani gĩa SHA nĩ kĩgũmĩirwo nĩ mathĩna ma mbeca. Amwe a Kenya milioni 5 arĩa andĩke a Kenya milioni 29 arĩa mandĩkithĩtio no makoretwo magĩcanga. Wakiri Maina Kamunya akiuga atĩ kwaya gũkorwo a Kenya nĩ makuĩte ngoro na mũtaratara ũyũ amũ ndũkoretwo ũrĩ wa kĩguni. Kamĩtĩ ya bunge raugire atĩ SHA ndĩraruta wĩra na SHA nĩraherithia a Kenya ingĩ. Ni hamwe nĩ makũingĩra kuga atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa SHA yambĩrĩirie rĩ, thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩka audit na ĩke review morani atĩrĩrĩ, for sure kũrere kuma rĩrĩa tweheririe NHIF tũkĩrehe SHA rĩ, mũtaratara ũyũ wa ũrigitani nĩũkoretwo ũgĩteithia mũingĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Ũndũ wa kerĩ, mũtaratara wa SHA wa ũrigitani rĩ, wĩna future kana nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere gũteithia a Kenya kwa mĩaka ya rũciũ yũkĩte tondũ NHIF ĩrateithĩtie bũrũri mĩaka 48 nĩguo. Kũringana na Anthony Njuguna kuma Gatũndũ ya mũhuro, harĩ na bata gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ o kuma kĩambĩrĩria. Amwe aingĩ ao matiganĩire na thama ya kuma NHIF nginyagia SHA. Mwĩhoko arĩ mwerekera wa igoti nene wa thikũ 90 rĩrĩa rĩraheanire wa kũrũnga mathĩna marĩa magũmĩire mũtaratara ũyũ. Koguo andũ aya matongoragia SHA nĩ maracereirwo mũno na mahinda nĩ mathiru kũrĩo hĩndĩ ĩrĩa mangĩamenyire SHA ndĩraruta wĩra na ĩthondekwo. Ngarari nĩcio ciaingĩrire na ikĩhana tarĩ siasa. Merwo SHA nĩ mũng'ethanĩro ndĩraruta wĩra, makauga nĩ ĩraruta wĩra. Rĩu nĩranateire nguo nginya o maraumĩra bara marauga SHA ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Thikũ 90 iria maraheirwo na igoti mathondekerere marima marĩa mekuo ma SHA nĩ thikũ nini mũno gũthondeka mũtambo ũcio tuĩke nĩ wateithia a Kenya thĩinĩ wa ũrigiti bũrũri-inĩ ũyũ. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ ũkĩrĩkana ũrute moko mĩhuko nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wa kĩguni na ndũnathiĩ na mbere na kũnyamaria mũingĩ. Angĩkorwo SHA nĩ ĩronekana nĩ gũteithia mũingĩ rĩ, matwĩre ma nĩguo at least a Kenya ma embrace tondũ rĩha nĩ atĩrĩrĩ, program yothe ya thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩguni he mũingĩ no tiruo. Thank you. Ngiribotora ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Werũ
wa Mwangi. Ugwati wa mbura ya muiyuro umanite na gucenjia kwa riera kurumirira uthukangia wa maria maturigicairie. Mwandiki mukaru ministry ya mitutu na maria maturigicairie Ndagitari Festus Ng'eno no ahianitie uhoro ucio akiuga kihonia gia thina ucio no uhandi wa miti aritie ari mutito-ini wa Ororua kuria Kajiado kuria thikatite ya Kenya makoro muhari-ini wa mbere kugitira ihumo cia maiyuro ndumwe na maria maturigicairie. Wacuka wa Kiaria ari na uhoro uyu makiria. Akiaria ari mutito-ini wa Ololua Kajiado ya Rugongo hindi ya ukungwiri wa muthi wa mititu, mwandiki mukaru ministry-ini ya maria maturigicairie Festus Ng'eno augite makinya ma ucokereria wa mititu ni mamwe maria megukwamura bururi moruru-ini ma ucenjia wa riera miaka-ini yukite. The flooding you are seeing, the climate change issues we are experiencing. One of the ways to mitigate climate change issues is through tree growing, and it provides us with proper air, health living. And that is the essence that we are doing, why we are doing this tree growing. Of course, the economies come. That when you have this tree, of course, others are indigenous forests. We will be doing plantations as he exposed about the economies. Oho Ng'eno akiuga kiroto-ini gia kuhanda miti bilioni 15 gukinyiria mwaka-ini wa 2032 thirikari ni itacukitie makinya mbere ndeto iria ikinyanirio ni unyitaniri wa andu a ikiro ciothe. So far we have done close to 1.3 billion, 1.25 going to 1.3 billion of the trees that we are supposed to deliver on the 15 billion, and the acceleration and the strategic objectives, especially as a spouse, driven by the State Department of Forest, is that we are going to hit those targets. We have now the seedlings. One of the challenges were the seeds. We are now we have a plan through Kenya Forest Service and the State Department of Housing to make a nurseries, over 300 of them, to be able to accelerate that process, and Kefri are supporting in that initiative. Uge wake ukinyitwo baru ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Ephantus Kimotho akiuga hari kunyita itemi umenyereri-ini wa mititu mari na itanya ria kuiriga kilomita 25 cia mutitu wa Ololua. We are looking at conservation from 3 aspects, whereby we are saying first, let's start by protecting our restoration, and that's where we are fencing. We are fencing 25 kilometers, that's the outer part of Ololua Forest. Secondly, we also restoring all the degraded landscapes within Ololua Forest. The target, as has been mentioned by KFS, is 50,000 trees. So today we've planted 3,000 trees, and this will be a continuous activity during this season whereby it's raining. The other way we are looking at it, we will be having a run on 25th of April to create awareness on how we have a connection of sports and environment. The other thing also, we are also focusing, apart from conservation, we're also focusing on community and livelihoods, because we are in recognition of the fact that for us to conserve the forest, we also need to work together with our community. Maya mothe makiuga no makinyanirio kungige na unyitaniri kuma kuri ikundi na andu a ikiro ciothe. Ngiribotera Inooro FM kuma Ololua Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiaria. Inooro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro shesheni hakuhe nawe. Toigire migunda-ini kuria arimi a mucere hamwe na indo ingi kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ni mang'urikitio ni thirikari ni gucerithiria bataraitha ya thogora wa raithi maraiga thutha wa gwikinya makombe-ini ma thirikari kuria mwena wa Sakana na Ngurubani marerwo gutire bataraitha njiganu na uguo makenderio oro ikonia rimwe kana meri. Aingi ao moigite riu maragura thumu ucio wa kuhanda matuka-ini ma andu kiumbe kuria marenderio na thogora wa makiria ma ciringi 5,000 hari ikonia ria kilo 50. Johnson Mureithi niwe waraneirie na arimi acio. Mucere uhandagwo na fertilizer facility igiri, planting na top dressing. Riu riria turenda planting turarehero top dressing. Guturenda fertilizer ya mucoka na guti kindu turona mathina maitu ni twagire kwa gutwaraga ni arimi miene yothe mari mathiete na mbere na kuvanda na makirivi ndariri mbura nene ringite ndi guku kunyagia arimi a mucere mari marathie na mbere na kuvanda mucere wa mucoka makiuga mari na thina munene wa gukorwo matari na fertilizer ya raithi. Fertilizer ina goro muno ya raithi o itironeka tondu riri wathi kugira utumito
kireno ya message ukero ni ukubeo mibuko 10 ya kubanda ukithi kugura urabeo mubuko muna una ekata 5 kana 10 so ugakora uracoka kiria mubuko kuthi kugura bataraisa kiria agrovetini so tuna maundu marito muno ugitona thengi wa gukorwo ni makorero makiriro ni thirikari ni kuri ikoragwo na bataraisa ya raithi riria mundu akorwo agithi kugira mibuko arakorwo akibe mubuko mwe agacoka agathi kugura thiini wa mathito thiini wa tauni itiganite kuria arakorwo akigura bataraisa ya goro o gukiragwa bataraisa ni subsidized gutemerwa mucere bataraisa wa raithi gutire iroka igikinya ukithi kugira orerwo woe mibuko iri na ona yake ithano ora mibuko iri utware kumurithi uraboca kuthi kugura bataraisa dukani ukathi ukagura bataraisa ngiri 5 ora twaretwo wa ngiri 2 turathi tukerwa no mubuko umwe wikuo ukarigwo ni wake kondo gwothe ukerwa ukubewa mubuko yake imwe na una yake 5 ukarigwa mubuko umwe urekira yake 5 atia kwagwe inabidi uthi nduka ugure bataraisa uthi wikire ta mucere bataraisa wa goro muno ndukani arimi a mucere ni mugite ni manyamarikite makiria na ria makoro magithi thiini wa makombe-ini ma thirikari na makiria mwena wa ngurufani na mwena wa Sagana igakorwo complicated arimi gukuri marite thina ginya gutiri we don't know what is happening tondu athie tutioka ni corruption kana thirikari italetete bataraisa mundu tariu ni ndina eka te 6 ndirabe ugakonia kamwe oeka koguo ni kuonania gutina waragania na gutina bataraisa thirikari ni atiganirie mwea ithuona aria twathuria murithi gutire mundu ukagutetera mwea mogaga mwea o bindi ya gucaria kura ngiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi thaa mugwanja iraitukia ndagika 16 riboti ya mwandiki witu Johnson Muriithi kuma kuria kaunti ya Kirinyaga niyo yatuhingira mohoro maitu ma ithaa riri na njira ithiranite ni kwamukira matemo wona ciahanda thaa 8 ukinyitanira na Jeff Omoga wa Waithira gia na miaraho miega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge governor oi gwakirwo atia ni kwega muno Ng'ang'a wa Njoroge ndi mwega haria ndireyona ndaiga ngugeithie mubishofu no igua ni aria niguo uhoro ucio ni ndawaigua no waigua ngwenda kumenya kana ni waigua ni ndaigua gukirwo atiriri kwina kiwana na kiwana kiu ri gikinye muico githire ona rwimbo ruria ngwanjia naruo ri no rwa kumera uguo mamenyage atiriri niwe ituge mamenana ri mamenithania muingi mekumenithania muingi mendana na maiguane ri nitwaiguana na ithuĩ nitwaiguana twake Kenya niguo one show njega thengio muno muthe muranyitana ma surprise nduri wangeithia mitambo-ini ni ndiraugire ndi surprise agandu niguo taruo na itha wa ithirari ni wirega kumugeithia itha wa ithira tutirega kugeithania mitambo-ini anjoyagirwo guoko ucio agikugeithia ndabana wi mwega ndi mwega muno munga wa ithira itha wa ithira gutire na uru ni woka ndaingira uguo ndera itha wa Njoroge haha atiriri na gavana acokete withi haya ni kirathimo ni ngai ni kirathimo thengio riu monga niwe twagitigwo nawe niguo tugitindeke wira tutatie nake wa Njoroge ri agithie na thayo asante sana umuthi nginya ni hoithetie guku na kuigua no no warikira wega kondo watuhoithagia wanzi na hoya mahoya macio makunda ndamaigua wega muno na ndaigua mahutia niguo mahoera ciana icio ciuma studio na Ngai ni akimaigua asante sana icio ni ndathime ndi ngatho thengio Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko irima cia Nyandarua Inoro shesheni hakuhe nao bas hatiri undu riu ngogoyo ni yambiriria gutata nginya cihande thinashara cia hwaini haria hothe uri good afternoon na karibu sana atongoria rwimbo ruru rumukinyire ni ndumiriri kuma kuri athikiriria a ngogoyo maranjirire njaruke tabarira na rwimbo ruru
atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu kabisa nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga chong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka endore ũngĩ barengĩũka Kenya twarua ithuothe nguoyo nĩ tate ati ũthamaki wa gũkũ thĩ nduoyagĩrwo njũgũma tondũ ti wa gũtũũra ũthamaki wa gũkũ thĩ nĩ ũthiraga Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tukũ wĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na karaka mũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũũra na nduoyagĩrwo njũgũma kengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ũkĩrwara mangũndũ kana ngwatie kabisa mũndũ ũgwĩtwo Dan Wandu nĩ waigua ũthamaki wa gũkũ thĩ ti wa gũtũũra atongoria mwariganwo ndeto icio tigai gũkĩria thome mũtiga tũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba MC Mwĩrũrĩ wa Komothai na nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhethire kabisa mũndũ ũgwĩtwo MC Mwĩrũrĩ wa Komothai nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ good afternoon wa Komothai rĩrĩa ũkwaria ũkameraga ũthamaki wa gũkũ thĩ ti wa gũtũũra ndũkamene mwaria njarie ngerime tumũragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjurĩ nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu hau nĩ biũ hau nĩ hega nĩ mũtigaire Joseph Kamaru Macharia wa Wanjirũ rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo atongoria nĩ inyuĩ ituge rwĩmbo rwĩna ndũmĩrĩri njega mũno kũrĩ atongoria othe a ciama ciothe a mĩahũ yothe a bũrũri wa Kenya mũmenyage nĩ inyuĩ ituge mwendana mũingĩ nĩ wendana mwamenana mũingĩ nĩ wamenana thengio mũno Salome wa Fresh Mate Freria Alex wa Jamii Pishori asante sana thengio mũno kama wa Karuga kuma kũrĩa Gatodo South thengio Jimmy Kerohe thengio Maina wa Mũgeka kuma Kamuru icio nĩcio ciugo bũrũri-inĩ wa bata makĩria ũcio rũrĩa rũracoka no rwa Kamaru rwĩtagwo Kenya ya Ngai Philip Kang'ara kuma Kirinyaga County asante sana Mwangi wa Dome kuma Ishishika Ngema nĩ Ishishika na nĩ Isheshe nĩ ndona rũrĩa ũretia Karoli wa Faragwe Kĩanjĩrũ asante sana magethia mũno Kĩanjĩrũ kũrĩa Faragwe ndona me mitambo-inĩ sana Yori wa Metuba good afternoon Kenya ya Ngai Gogoyo back to back Nekenyeria ya kwanda uragirwo
kana neria itu mwahunyerera yainaini otadhara tetari mwene kumomothe Kenya kumene Ngai nguria yahurirwo ngengereni akorwere thire nenjerwo ndihe tondu uria wariho nitwarire na thakame nyingi Ngai arokumio kabisa. Asante Festus Maina wika mweba-ini gwaku Kirinyaga tharaiteno niriku ndoirenjetereire munyukurire tharaiteno niriku itari mutegi na mwajokia ndeto yanywa kagera naretwanwo ni aka ndiri Elija kuibata ingerera ndaririkana togo ikeirie meteo gatutetere na riu ne Kenya wamugoto kurio komiendi yako Kenya ya Ngai kabisa. murataka yota ngeriwonena nejana na dhuri wanatumia korwa wale Nairobi ndia pawa no menyo dhama kile wangai kurio dhama kioyo mokinyete na hotiri ongetha makatangai mbia more najo na ithakanene wakahari akwire agecharia ngemi haune kabisa ne moigwa kiria kiarire wakahare thengio muno Mwangi wa Hira ri kuma Nakuru Joro geithia maito wajiro muno shiro wa ciana muratangwenda we urie na ngoro mbarenge toreka we tondore mbia nyoko haichangara wa na itwetuthire uria agamite kana ni nyamu atongoria kae mwarigandiro nekerumi kia njomo uria uri irima Kenya timo iretu munywire njoi uria metundete ataikio narua kabisa. thengio muno Irongo Kawaya geithia athuri acio muno mwena kuria mwena wa Sagana asante sana Shomora niguo mwetekie Kenya ni ya Ngai matamare rohe ndikuongerera mwendia wa bororia tari na igigi thigira wake nyete na ikinya Ngai twakuhoya utugire reka muthamaki otuonie njira tondu nguona Kenya tari na ihoe na nyue makanitha moe muno makanitha ni mwaheo wira atugatiri bishop mafatha ni mwatumwa wira muhoera bururi muno thengio Karuga wa Gathige asante sana Karuga wa Gathige kuria kwa NYS niguo mwetekie Kenya ni ya Ngai matamare rohe ndikuongerera mwendia wa bororia tari na igigi thigira wake nyete na ikinya Ngai twakuhoya utugukire reka muthamaki otuonie njira tondu nguona Kenya tari na ihoe na nyue makanitha moe muno kabisa. Asante sana Kopro Kamande wa Mwangi wa Logonot Naivasha wikuria Lang'ata Barracks asante sana ni rwiboro wa gukenia thengio muno wa Shira wa Karagatha kuria bathini ya Tulaga no gogo ya tata asante sana arutwira Tulaga thank you neko higorera Inoro FM ado maigwe nyimbo njega cia motaro nyimbo cia gogoyo hari ona rungi Kenya kurungara ate Wambole maoinoke totire oru na mundo Kenya totire oru na mundo igwaro bakwagira Kenya totire
ate mundu ahuna ndageke ate Kenya korongara moigwe mutwene ya matomere kamarobo kongambaine Kwa mamenye tole oge Modigani gwele orenge Atenjoke njuma mwanto Kore ongeru toro bora Toti kwenda jonandara Kabisa Kenya Kenya Toti kwenda jonandara One ogua Kenya Tutikwenda Jonandara ne twaraga Jona Ndara Kenya korongara ndwaito ne Ukirora magoro ine Iliare kirete oki Tangarere ke mamo ine Nigetha mugeni agioka Kabisa Kenya Kenya Angatwerumeirwa ate totirumaga mundu ithuĩ no angatwerumeirwo na wahũna werwa ndũgeke atĩa Angatwerumeirwa kabisa niĩ ta niĩ mandirumanaga Karamborio Ukiambata na rogoro Nelikuatore idagia ngondu Na bebe janyage digo ĩyo nĩ kũrĩa kwa Gerard Kamau Moro Rora na iterero Gakorethaga na kĩonga one Wonetha mbĩri cia rũĩ Cia kwĩrorerwo nĩ agendi Kenya Kenya Cia kwĩrorerwo nĩ agendi twerwo twarĩa twahũna tũtigeke atĩa Kenya Kenya Cia kwĩrorerwo nĩ agendi Comora Nyanya tigetia dakika 27 MC Murore wa Komothaini wa timekeeper witũ ũmũthĩ Shiro wa ciana kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ etia rwĩmbo o rũngĩ rwa Kamaru rwĩtagwo rĩrĩa mũgũtwenja thikĩrĩria rĩrĩa mũgũtwenja ici nĩ ndũmĩrĩri ndĩraikĩria tongoria rĩrĩa mũgũtwenja mũmenyage rĩrĩa mũgũtwenja Kamaru rĩrĩa mũgũtwenja mumenyage mwenjini enjagwo na mũngini akongwo mĩrica nĩ mĩingĩ Kamaru rĩrĩa mũgũtuonga mũtige kuonga mwĩkinyĩire thĩno ndĩrĩ mwene ndĩrĩ kabisa nĩma gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩwe mwene thĩ nĩ ya Ngai ndĩrĩ mwene Nenge cimũrarĩa Kamaru nĩ ithuĩ tũtwĩrĩire twanakunywa mũno nĩ ngarĩ tũgĩetha ihũrũra Waima cimũrarĩa Kamaru no ithuĩ tũtwĩrĩire ngengeria na chonge mĩaũ-inĩ twanahũrwo nĩ ime ma inyuĩ ĩna heo twanathĩnĩka yona gũtemwo moko nĩ cuma nyũmba mũrakoma Kamaru nĩ ithuĩ tũmwakĩire tũhũrĩte kagoto kware na korogano ithuĩ ngari cimwe nacio Kamaru athondeki nĩ ithuĩ twanarengwo ciara nĩ cuma nĩguo mũrĩa maica ndoria Chege kana Njogu makanika kũrĩa Irongorika inyuĩ Joye no mũranyua Kamaru nĩ ithuĩ tũrĩmĩire tũhũrĩte ya nyũngano-inĩ ciana irio mĩgongo kahũa mũranyua Kamaru tũkaramatĩte ciana imonyoretwo mĩgongo magĩcaria bibi na heho na mbura nene nĩguo mũrĩa maica nũciore ita Kamaru nĩarahenia andũ ao
gotire hende angeinia thombe tutatuite cira kabisa kaigua ngeina ruru kamaru nindwiritie ngona kiugo kia baita riri ringi ninyita tuthinye ati ndangeinia thombe tutatuite cira kau nĩ kega ndangeinia thombe tutatuite cira ndakeigue nĩ twaigua gũtirĩ ũkainia thombe tutatuite cira kana tiguo cira wa ciana rĩu no rwĩtagwo rĩrĩa mũgũtwenja hena rũngĩ rũroka rĩu rwanyu mũingĩ icio ndathakĩra atongoria hena rwa mũingĩ rũroka rwĩtagwo mbia ciokire ikĩrehe mũhahe gĩkũyũ-inĩ no hĩndĩ tuoka rĩu na inyuĩ mũrĩ ta mũingĩ rũrũ rwanyu kabisa Gĩkũyũ we mbumĩrũ Ngai arauga twendanage twaragie kĩmwe Nĩacokire ikĩrĩa thona rũmena mũndũ arandũrage nyina ũrĩa ũkarandũra mũkarĩrĩa metoro nĩacokire Gĩkũyũ we mbumĩrũ Ngai endaga twendanage kĩmũkũngũgũ Nĩacokire ikĩrĩa thona rũmena mũndũ arandũrage nyina ũrĩa ũkarandũra mũkarĩrĩa metoro nĩacokire Gĩkũyũ we mbumĩrũ mũigua ndaimagwo rũnyeni tũrũmanĩre Nĩacokire ikĩrĩa thona rũmena mũndũ arandũrage nyina ũrĩa ũkarandũra mũkarĩrĩa metoro nĩacokire nĩcio ciatũmire gĩkũyũ kĩgayũkane ici mbia ti njega i mũhahe wakikĩrĩnyaga waihĩ ikĩhĩhia huko nĩ kwaga mbia Nĩacokire ikĩrĩa thona rũmena mũndũ arandũrage nyina ũrĩa ũkarandũra mũkarĩrĩa metoro nĩacokire kĩrĩnyaga thũmbĩ Gĩkũyũ twarendaraca nĩ ithuĩ mĩgogo Nĩacokire ikĩrĩa thona rũmena mũndũ arandũrage nyina ũrĩa ũkarandũra mũkarĩrĩa metoro nĩacokire mũici na kĩhĩ ndakwĩra kenaga gĩakwa mbia ciokire Nĩacokire ikĩrĩa thona rũmena mũndũ arandũrage nyina ũrĩa ũkarandũra mũkarĩrĩa metoro nĩacokire thengio mũno mũndũ gwĩtwo Martin Mutito wĩ Gĩthĩga Boys wajĩra uko kadi Wachira Kings gaithĩka mwagore rũgũrũ magĩthara na makũyũ nĩ ũndũ wa mbia Nĩacokire ikĩrĩa thona rũmena mũndũ arandũrage nyina ũrĩa ũkarandũra mũkarĩrĩa metoro nĩacokire twaracagia mbũri rĩu nĩ mbaũ na ndora kĩmumunyano Nĩacokire ikĩrĩa thona rũmena mũndũ arandũrage nyina ũrĩa ũkarandũra mũkarĩrĩa metoro nĩacokire yarĩ arigicũ matatũ no bĩrĩbĩrĩ mbia ciokire Nĩacokire ikĩrĩa thona rũmena mũndũ arandũrage nyina ũrĩa ũkarandũra mũkarĩrĩa metoro nĩacokire katũigua mũhahe wa mbeca ũrĩa wĩkĩte mwago warĩ kwerũ magũciarwo kwa mwana ũyũ nĩ augĩrwo ngemi Nĩacokire ikĩrĩa thona rũmena mũndũ arandũrage nyina ũrĩa ũkarandũra mũkarĩrĩa metoro nĩacokire mbogoyo ya mũingĩ kamarũngwo na njunda thiarĩ o mũthĩ igũrũ
Biacokire ikere yotanaromena Mudara dora genyina Koyo karadora mokareria metoro Ihae biacokire Muhahe wambesha Iguo wambetege kuyo muujoko Kabisa ikere yotanaromena Mudara dora genyina Koyo karadora mokareria metoro Ihae biacokire Mwago wale kweru Waguciarwo kwa mwana uyu niaugirwo ngemi Kabisa Aromena Mudara dora genyina Oyo paradora mokareria metoro Ihae biacokire Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane Gogoyo back to back. Kenya turenda thayo kiarutara ni ingira thengio muno aria mwikuria live ihinda nere kinyu yakaende meroka twihime kuria na kunyua iturie ngai kiuria uyu mwaka wa hithi turi muriranira muthenya tuigio ni ngai no yori bata nake ndigacokera ihetia na ĩthirie nyongi nĩkĩgimaraga ĩkarũmũkia rũnyondo ngai twagũkaĩro tũrĩithie no tũinũkie ũiguithanio na ũrũmwe ituĩke ũtheri Kenya Kabisa muramukiria mumenye thoito nene ni urimu na mathina tonina ungumania turoge Kenya icure murimi niamenyererwo ni thahabu ari Kenya riu nie ni anjoya hatire undu ungi riu nginya thinacara aria twacagũrire magatahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa inakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda nĩguo mweno ekugwo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaihũnaga icũkũrũ Kenya wĩyathi njata itũ ndithĩkwere magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩrie iriũko mũingĩ nĩ mwaigua tũgĩe wendo wa ngoro itore wa Judasi komuna kaigũ wa nyina wendani ũrũme nyambo ũcio wanyuire muma mũru wa nyamũkano kuga twarwagatahĩkio Kenya tũrenda thayũ egũtahĩkio no geithĩka mũno Njoki wa Kĩrenga Funeral Services wĩ Gĩthũngũri kũrĩa kwa Michael nĩ ndona ũrauga nĩ tate nginya kũu Kĩrenga Funeral Services asante Njoki nyũmba itũ Gĩkũyũ kũmwĩra na iyo mwaga gũkaĩra Ngai mũtigakwĩya rĩngĩ kamira yahoire handũ ĩngĩ hoa mũtwe yaingĩra nyũmba ĩkĩiyũra mwene ahoyage ũraro Gĩkũyũ nĩ mwaigua atĩ mũtigeka atĩa Njohi ĩno ndiekerũra nĩkerorwo nĩ nyene Ngai nĩwe mũthabibũ na ithuĩ tũrĩ honge Kariũki mũhĩa nĩ ũrĩa ũrĩ mwĩrĩto kwaria ti gũgĩtua cira Ngai eketwenga gwake nĩ maigua niĩ ndĩmaheaga ũhoro na rwĩmbo Maina baba nĩ waigua wĩka mahũha atĩ ngamĩra yekire atĩa asante Kamau kuma Mkwaju Kamete Kona Bushiri asante sana kama pima kahotero Karaja wa Gĩtonga ndĩ yakwerwo atĩa Kenya tũrenda thayũ Egyo muno engineer Bishop Kagwe
Asante sana. Geithia thuri a Mau Roads, Bishop Macharia waruri ekereaine, Engineer Ndego na Engineer Kamwaro magaithia muno nimwagaithio na Engineer Bishop Kagwe arajira no wira muraruta Engineer Kamwaro, Engineer Ndego, Bishop Macharia waruri ekereaine na thuri othe aria mararuta wira kuria Mau Roads. Juakari Thika no Gogoyo. Thengio muno andu a Thika. Kenya turenda thayu na iteo. Andu maheana iteo kana tigwa mucai wa Kimani. Gogoyo back to back. Karora joe koua na koue tiga kona tawe igaimie ne watingi bide kairetu darasege na garuraria okenjera ne kamwethaga ena Nairobi ne kionda toraitare mukae kongo maitu toro manena tokundane ikiarutara wenda niokerete gutonga kabisa andu akiarutara nimugaithekire nimututhomithitie maundu maingi na mega ati wendani ukirite gutonga. Thengio muno aria othe mwendete Gogoyo popote mulipo, wendani ukirite utonga. Imera nigerege koyo koreke mwere na kiajae nyoni naigere thaira thayanga ibaba nyoni ereje turokere kabisa gwetera nikobera kuhoria na kuonohonirio ndoera ndikana ceceni uria njira uracaria nguriere okoro kungu maitu turumane na tukundane ikiarutara wenda ndiukirite gutonga kabisa. Twire turio nawe ukona urunde thabari muthurio gwitwa wareriri aiguaga kwaria geteka bara ni athukiria ndaike ngaye hinya rimagana ruyo rutu kungu maitu turumane na tukundane ikiarutara wenda ndiukirite gutonga kabisa. Gogoyo metate twaroire ya mau kinya ithamerio twario nawe muito arari tungiakwire turio nawe ukona urunde thabari wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Bara ya Ruiru Mau Terra eno wetiria rwimbo ruru kathire ku Kathikiriai ndumuthikania histori ya mbara ya Ruiru ni wagatonya uramutariria na njira nguhi wega muriega agituria kirinyaga tegai matu muigwe kyanginyanio ni njuru kware muthenya wa iri turi itura karuthi tugithuguo ndameciria twaigua turia kawira tugithuguo ndameciria twaigua turia kawira twaigua guo ni twamakite tondu twaimite guthi
rugendo rwa thikũ ithatũ na tũtiahurũkaga rugendo rwa thikũ ithatũ na tũtiahurũkaga mũtumia ũmwe nĩokire na riboti na ndubia agĩtwĩra ciana ciakwa gũkũ nĩguo thũkire agĩtwĩra ciana ciakwa gũkũ nĩguo thũkire tũkĩmwĩra ũmĩrĩria twĩhahanja macaita rithathi marigwo thĩinĩ ciatuthaga macoya rithathi marigwo thĩinĩ ciatuthaga macoya twahũraga gatuoro magakomerera makahũra kĩbonoka ithuothe tũgakaba makahũra kĩbonoka ithuothe tũgakaba na hĩndĩ ĩyo tũgĩkaba hakuhĩ na mũgumo Longu akĩhũra bebeta burunji ĩkĩria igũrũ Longu akĩhũra bebeta burunji ĩkĩria igũrũ Lui nĩwe warĩ menja mũrũithia wa mbara agĩtongoria mĩrano ĩgĩkĩra rũthagati agĩtongoria mĩrano ĩgĩkĩra rũthagati na twakinya hau kĩangĩ tũgĩkora ciakaba andũ othe makĩomĩrĩria tũgĩcikabũrithia andũ othe makĩomĩrĩria tũgĩcikabũrithia kindarerio ũgarũke nĩ thirikari ĩkĩmaka moigaga nĩwe njenũrũ wa kũrũithia mbara ajenũrũ wa kũrũithia mbara karĩba kiuga na kiugo cagũraio mũrũngũ mũtige mbarĩa nyakairũ nĩ ũrimũ marĩ naguo mũtige mbarĩa nyakairũ nĩ ũrimũ marĩ naguo thirikari arĩ nyingĩ arutĩtwo na nyuki na rĩngĩ atũmũtũmũ na rĩngĩ karatina na rĩngĩ atũmũtũmũ na rĩngĩ karatina thũngũ nyingĩ nĩciorire ironete kĩa macini kũu ciaragia nao baciĩtanage na nyuki kũu ciaragia nao baciĩtanage na nyuki mũthikĩrĩria wao banake akĩmacokeria Rũwayo inyuĩ mũrĩ kuo kũu tũtingĩoneka Rũwayo inyuĩ mũrĩ kuo kũu tũtingĩoneka Kabisa. One hau nĩo mwandĩki wa makoroni aragia na gĩthũngũ ekĩwagi-inĩ kĩa ndege Mr. Layton akauga The stability of the Kenya government has been destroyed by Mau Mau terror. Bebeta twari na nyingi raibo itingi tarika guruneti twari na icio na tutia utharira guruneti twari na icio no tutia utharira gateruara thori dhathi shamba goti aciade Chuyakira karamuno agekira kianangara Chuyakira karamuno agekira kianangara Kiabu kabete wa Karoli Murang'a digisia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Shesheni ya ũndũire witũ Mapilot kwa shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mobukia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Irina Yuma. I'm from Kakamega. Nafanya kazi Convent Shikoti. Shabiki nilijifunza kupitia social media. Shabiki nilianza kucheza miezi 3 iliyopita. Nilisteka 100 bob, nikasukuma ndege hadi 2400, nikashinda 500,000. Hiyo pesa napanga kujiendeleza kimasomo na kuanzisha biashara kidogo yenye itani boost. Sijakuwa na win frequently na nikiwin nilikuwa na win kitu 600 hivyo. Hii ndio imekuwa big win kwangu. Betting si ya wanaume pekee, gender zote zinaweza bet. Inaweza kuwa bahati yako na unajishindia. Betting hufai kutumia pesa yako kwa matumizi. Usiekele kitu unatarajia kufanyia jambo kubwa ama muhimu. Download app ya shabiki.com kwa Play Store, ubukie ndege yako igũrũ makiria na ũtuĩke mũhotani wa kĩmanjĩka kĩa mbeca. Gĩũthi gĩkĩ ti kĩndũ mũtakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number PG 0001082.
Kuamukira My Family is Blessed thimwini yako tasikiza tune. Hora star 811 star 447 hash. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. Kuamukira My Family is Blessed thimwini yako tasikiza tune. Hora star 811 star 447 hash. Kabuni ya guthondeka mabati etagwo Heritage Mabati. Riu ni makwendagiria mabati ma mithemba yothe na ni mari na mutaratara uretwo lipa ubebe, na wona walipa ubebe ugathondekerwo mabati customized na mathaa meri. Kumenya ici ciegi Heritage Mabati itandara na ithuĩ o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Bushi watu binotana Kenya tunayoipenda, ishangilie Kenya, taifa letu tukufu. Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya kabisa. Ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Unayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote. Unayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote. Mtu mwenye kutenda haki, mtu mwenye kutenda haki. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya, hatutaki matata Kenya. Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. kabisa. Nchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na tumeapa sote wananchi wa Kenya kutumikia Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya ni mama yetu, tena ni baba yetu, hatutaacha Kenya daima na milele. Kabisa. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Sitaiacha
mwana Kenya nchi yangu. Mimi ni mwana Kenya daima. Na nikienda ng'ambo nitarudi. Mimi ni mwana Kenya daima. Sitadanganywa kamwe na wageni. Mimi ni mwana Kenya daima. Wala sitapotoshwa na wabaya. Mimi ni mwana Kenya daima. Wenzangu, wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele. Thengio muno wa Nderi wa Gaciri kuma Gogoyo Rware. Asante sana Liz wa Gare wa Inoro TV. Wa Mari wa famu ya Dithengio. Ona Peter Kiongo wa Alikana Sako, asante sana. Thank you wakili jagawaje hiya ni gukorwa we metabo ine muci wotu ginotana Inoro FM netha inyanya cia muthenya tuigwe mohoro na njira nguhe twoka tuthina mbere na gutatia Gogoyo tutirakerura amu maito timukenu maito ni arakarite muno ni undu wa irumishi koretwo kuo maito timukenu aranjeririe ndikageria gukerura ginya irumishi igathira koguo maito timukenu ni arega gutuherutha ni tondu wa irumi na timukenu maito ni murakaru mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Ona thengia ya atongoria thirikari-inĩ gũkinyĩrĩria atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũgacĩrĩte, Akenya no mathiĩte na mbere na gũcakaya ngarama igũrũ ya mũtũrĩre, makiuga maũndũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũritũha. Na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Mathenge wa Ngatia maugĩte maracũngĩrĩrwo kũnyihia mahũthĩro mao ma oro mũthenya nĩguo mbeca cigane, makiuga na biacara nyingĩ itikoretwo igĩka wega ta mĩaka ya nahau kabere. Rĩrĩ atongoria thirikari-inĩ marathi na mbere kũheana mwĩhoko kũrĩ aikari matũũra-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ. Aingĩ andũ aya nĩ maugĩte thogora mũtũrĩre nĩ ũthiĩte na mbere kũmaritũhĩra makĩria, rĩrĩ bei ya indo ngũrani ĩgĩthiĩ na mbere kwambatĩra. Rĩu makiuga kwĩna moritũ rĩrĩa marabatara kũgũra indo matuka-inĩ. Wa mbere ũngĩrora ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ mũno, na rĩu ta ahũri a biacara nĩ tũramaka. Irio cia kwĩhũnia na kũhũnia famĩlĩ citũ ona itiraigana, tu no kwĩnyerekia. Ĩndĩ amwe yao nĩ maugĩte mahinyĩrĩkĩte gũcenjia mĩikarĩre yao ya o mũthenya nĩguo gũtwarana na ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũramaiga. Oho nĩ mongereire nĩ manyihĩtie mahũthĩro mao na kwĩhotora kũruta maũndũ maingĩ bajeti-inĩ ciao. Thikũ ici mũndũ arebanga kũringana na ũrĩa maũndũ maikaire. Nginya bajeti ta yakwa ya mahũthĩro inabidi ifinye tondu reke ngwire tikwenda ona hanini. Aruti a biacara nao nĩ maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũmahutĩtie na njĩra nene makĩria, makiuga customers nĩ manyihĩte na njĩra nene, rĩrĩ makĩrĩra biacara ciao makiuga baita yaya kũnyiha. Ta rĩu ũngĩrora haha gũtirĩ customer ũrĩa ũroka kuma kĩroko na to ũmũthĩ tu, no mbere maũndũ marakoragwo marĩ mega ona okorwo ti mũno. Nĩ tũrerĩgĩrĩra maũndũ maya kwagĩra nĩ ũndũ wa mwathani no ti ciĩranĩro ici cia o mũthenya. Rĩu magĩikia ihoya kũrĩ thirikari kũmahingia ciĩranĩro iria yeranĩire. Niĩ no njugire thirikari kahinda kau gatigarĩte matũrutĩre wĩra ti ũhoro wa irumi cia hũra thoni bũrũri-inĩ. Ithuĩ tũrenda wĩra biaca baadaye. Ngĩribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge wa Ngatia. Mũmbunge wa Nyeri taũni Duncan Maina Mathenge nĩ ũrĩtie ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua etheme kwaragia mĩario ya kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, akĩaria mũthigiti-inĩ wa Rũrĩng'o hĩndĩ ya gũtuga etĩkia ndini ya Ithĩramu na thigũkũ. Mũmbunge ũcio augĩte mĩario ya irumi na njino ĩrĩa Gachagua akoretwo akĩerekeria kũrĩ President William Ruto ya kũrikia bũrũri ũyũ harĩa warĩ hĩndĩ ya ngahĩha cia thutha ithurano cia mwaka wa 2007. Mwandĩki Theuru wa Mbogo
nĩ aratarĩria. Aritana rĩa kũhoreria rĩera rĩa ũteti na makĩria njino na rũmenano rĩgĩthiĩ na mbere na gũikio nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũrĩa morĩtie atongoria gwĩthema na njambanio kuona nĩo maroretwo igũrũ nĩ rũciaro rũrũ. Hii habari ya matusi mimi ningewashauri tu wakubwa wetu ni ikome, wangoje wakati wa kampeni, mtu atakuja na kampeni yake ya matusi. Sisi wenyewe tunawaona na tunaangalia tu. Mimi naambia viongozi wapendane na wawache kutukanana, manake sisi ni wazazi na kuna watoto. Sasa wale watoto wachukue hiyo picha mbaya sana. Jenzi saa hii wamejitolelea. Wanapigania huko juu, acha wapigane. Sisi ule ako pale katikati yetu kama huu sasa vile anatukumbuka. Hao shauri yao sababu wenyewe ndio wajuana. Sasa saa hizi tutapigana na wewe ama tutukanane. Tukirudi kutoka hapa tunaambia watu vile tunatukana. Na sahani ni hii, kikombe ni hii, meza ni ya kwenda kunywa chai. Ina haja gani? Mwini wake mũmbunge wa Nyĩrĩ Town Duncan Maina Mathenge akĩorota Rigathĩ Gachagua akiuga nĩwe ũtongoretie batoni ya rũmena rũrũ na gũikia bũrũri kĩgera-inĩ kĩa mbara ta iria ciagũmĩire bũrũri thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007. 2027 no tũkaria, no mbara itarĩ njĩra, bara itari kiguni tiga igunire mundu we mwenyewe akienda kuneneha gukira ari angi nitutige ciugo riu iria ndiraigua kuma kuria aria mareita aneneri no cio ciugo iria ciatutwarire hatika-ini bururi mugima mwaka wa 2007 andu aitu ni maunire tunua ithigi. Akĩrĩ hĩndĩ ya gũtuga etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu na thigũkũ ya Eid al-Fitr mũthigiti-inĩ wa Rũrĩng'ũ, Maina nĩorĩtie mũingĩ kuma kĩrĩma-inĩ gwĩthema na kwaga kũrũmĩrĩra Rigathĩ Gachagua na manyite mbaru thirikari. Ũngĩtuĩka we nĩ watuĩka kĩrema nditi bũrũri-inĩ rĩ, rĩrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ angĩkorwo nĩ wahũrire retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta ũkĩmũhũra ũkĩmwagithia kĩene, woka wahũra president ũrĩ gĩtĩ-inĩ William Ruto wamũhũra wamwagithia kĩene, wahũra ma MP wamagithia kiene, wahura mawaziri wa magithia kiene, waikarira giti ugakorwo uri ndamathia. No ni ihoya riakwa ni atiriri, bururi witu wothe ni tuicoke twite mucemanio wa gucaria thayu na uiguano, tucarie giti tukaheria tukuhe bururi uri na uiguano na uri na thayu. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Bogo. Matemo mangĩ nona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. ciana ituraga barabara nĩ cingatirwo. Tukoria atiriri tondu thirikari nĩ irarekereria uhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ na no nyende mwoke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inooro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agiye gũcokia down memory lane kabisa. Nani mjura wadigeire ngwere mama sirokondoria na gwethikera sana chakwa koria baba wawathire na kutwaraga kumacokeria. Nani mjura wadigeire ngwere mama sirokondoria na
Ndaigua rwimbo kwagira gikunga wa Kariuki ande na bata nawe gikunga ne ngogwetha andu ndirenda unjeria ri muru thengio muno njuki njiro wi Karamba-ini Kiambu mageithia muno niuĩ tũgĩtigana kiuma gwakwa mama cio nĩndiakwoire kĩboko mũmanĩwe wakwa ingĩrĩirie agĩkũĩtithio tũna wega no tũtigane niuĩ tũgĩtigana kiuma gwakwa mama cio nĩndiakwoire kĩboko mũmanĩwe wakwa ingĩrĩirie agĩkũĩtithio tũna wega no tũtigane thengio muno Karo wa Cuka wa Ngogoyo Rware alizishiwa ihenya arauga ni hau gavana ngatha ya Kirinyaga koreire gato umuthi Ngerane nyinge wanenda kongerithia mama tarenge tware ndumba-ini nimukorete mukenywa mĩtĩ mwena Romeo ndenda kũmunyithia magego Ngerane nyinge wanenda kongerithia mama tarenge tware ndumba-ini nimukorete mukenywa mĩtĩ mwena Romeo ndenda kũmunyithia magego Timekeeper arauga no tũraitĩka nĩ mũirũrĩ wa Komuthai MC yagira muno koigane kabisa nigetha mũmbia njĩre ndigane nawe mama ngĩkuona ũrĩa wandecaga akĩnjĩra na ngĩkorwo ngwendete ngethũrwo nĩngeraya maĩ na mũtu wamũmbe nĩwe wacokaga kũnjĩra ndicũ tigana na mũhiki ũcio ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra mbeca erĩ kũgerithia ngero Sham Kanayo salamu mingi sana kutoka kwa bwana Wainaina na Kezia Marikore Australia. Asante Mr. Wainaina na Kezia kuma Australia. Hata dadi apokee salamu akiwa Gatodo North Kairi Kiambu County kumakwe Lizo Wagari Mutaori wa Inoro TV. Agie gũcokia down memory lane Ngogoyo back to back kabisa Atea Thengio Zablon Mushiri kuma kuri ya county ya Kirinyaga Mode wa Kayore kona asante urajira ni wendete Ngogoyo kindu gavana ekana uko munyotia ii ndirakerurwo muthi
Evangelist Mogore Kamura Mogore wito we gogo yoine Tegi Evangelist Mogore Kamura Kenyambi 1960 Kwero atea Ta imagine Mera gwate fafo agothirwo ni kirori na hindi yo eho Korea 06 Lounge no mbarugarari Korea Rwai maondo ne mainge kona wana jeka mama siro tare mwe malendu boine ne mokore te mokenywa na surubani ye Bandire kongeli diangero Maondo ne mainge kona wana jeka mama siro tare mwe malendu boine ne mokore te mokenywa na surubani ye Bandire kongeli diangero Ndegio muno Samu Mothe aka the Duke of Mathira geithe kamuno no geithia maito Nindamuera guoko na ndamurutira ngofia maito wa Samu Mothe aka the Duke of Mathira Ocio ne mohiki moru Ocio ne mohiki wa gwethemwo Shiatone Nakamaua Kanebe Bushi watu binotana Gogoyo back to back Kabisa Atea Agwetire kahio gacangacagi Kiu kihiko ni kiingirire ni Munjuga ni uratuma mutigane
ne mujuga ne wachio mehe cia munjuga mehe cia munjuga ne joru muno itumaga andu matigane no toraiteka tiwethe toracoka negoiteka wa muthoni gaitheka wi kabati Asante sana Masharia wa Jovi Kioi. Thegio muno kuma Kagumo Market Kirinyaga Central. Gogoyo etate tamagakena. Ruru Nerwa Gogoyo Divas. Gogoyo back to back. Kabisa. Rebaro rode to muno ne dagitare gesho wa boy. Ora hoti goko waga kunganjorie kana ikore mondo Narulime haha magethe wonjo mwanekwo matiga ikarire maguru Maneiro nendichwa kiuga benjoke Gekiuga ninjoka nyikie Kuchongoria hii ndiole monokana No inoro na mukungugu Thegio muno makeri ya Lucas Mwangi kuma kuria Kiamumbi. Salimia wazee wa Kiamumbi sana. Neweka mega ni undu wangu tetandicho Nili akerurwo ni akae Tigane ya marethi
ona mburi nĩ mathĩnjaga Wanjirũ nĩ arekire wega mũno ndicũ nĩũndũ wa gũcoka mũciĩ onawe nĩũngĩahoete kĩrĩra kũrĩ athuri mũkore mwana ndateagwo ndĩrĩ yakerũrwo nĩ aka Ane yagu Mundu endaga kwamba kwehererwo kidogo ati ndire yakerurwo ni ya Kenyambi no kama ne makerure we Naona turi hakwire mama Chiro tutingiuga we uri mwega Torokorwo ni weteire ndicwa thuri atatu ithuĩ tũngĩagĩgĩra kĩ Wenitwa thuri tũngĩenda mũikaranie ndicho na ngwĩciria noguo wanyuĩ tondũ ti kwa mũndũ ũmwe ngwĩre mama Chiro mĩciĩ nĩ yateirwo nĩ ageni Amujuga kabisa ate juko ciaka nĩcio irate mĩciĩ rwĩmbo rũrũ nĩ ruonera aka mũno merwo matikerũraga rĩu ningĩ gwatuĩka njuko ciaka nĩcio irathũkia mĩciĩ Kanyere wa thoko ya Mũthiro Idhia Jimmy mũno wa Ramigwera salimia yeye sana Mujuga nĩ ingire Mujuga ingia karibu sana karibu Mujuga Kayora yo kiongo no karakara mwana keta wa molingeire negetha mwendane Kwendora wale na gokae wathire ku Rĩrĩa wa molingagira negetha mwendane kabisa Mr. Waweru wiki Abu Police Station niwe wetia rwĩmbo rũrũ geithia maabitha acio angĩ mũrwaruta wĩra hamwe na Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Mujuga ndũkane ũrĩa wakenaga mũkĩendana Reverend Stanley Gashaja we CK Matogota good afternoon Mujuga kũringanagĩra tegũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Ũmũthĩ Mujuga Airplane andũ a plans ĩrariga ithekaĩ ndĩraigua Mujuga nĩ kuarĩ Ketiga kũmũkana waigua teimĩra
nĩ thaa 8:30 no tũraitĩka. Mujuga anyuaga o kaũkĩ ambaga kũrĩa kahũtĩro. Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra ĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua kiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Na ndakaneana mũirĩtu mbũri arĩte ciene igathira. Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene, ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa. Kanjoi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri, akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Kabisa. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Nyoka fiwa nyama kĩmageithĩka. Miji we Mujuga we aikarage ika kaunta-inĩ Mujuga. Gugoyo nekate. Kabisa. Nena mbeca nyingĩ mũno ndiĩ kũrĩa Mujuga araruta mbeca ici nacio. No ndakagũrĩra andũ. Aruti wĩra othe a Kiambu Water and Sewerage Company nĩ mwageithio mũno nĩ Virginia. Andũ a Water kũrĩa Kiambu mũgeithĩke mũno Kiambu Water and Sewerage Company, ngeithi nyingĩ kuma kwĩ Virginia. No tũraitĩka gũkũra nĩ kũũru. Wanja wa Seasons gũkũra nĩ kũũru wanja witũ. Kerera nĩgĩake mwendwa Stuka mahĩtia ti maku tiga gwĩthikĩra. Cũtharĩria wone atumia aingĩ akũrũ marĩa airĩtu athaka mũno ciĩrorerwa. Ndũngĩtũra mĩaka yothe wĩ mũirĩtu gũkũra nĩ watho kuma kwa Mwathani. Thaka waku wothe nĩ ũgatuĩka thĩna, waretha gwĩciria ũthondeke mũthingi Stuka. Sikia waigua naigua mũthingi nĩ ũgima wa ngoro, ũkerenda kwĩra ndũkamene aciari. Kũrigwo nĩ kũru ndũkariganĩrwo, mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe. Mĩtugo nĩrĩ mĩega nenge mĩũru, kabogĩa na mĩego kagaya mũnyaka. Wagĩa na thuri aingĩ nĩ ũkerira thutha, mbogo nyingĩ ngwĩre na maitire thathi Stuka. Kabisa. Mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ, na wa mweki wega nĩ mĩago na ikeno.
watungata wega ndukona rugai wahenio nĩ mĩago kũnyĩrĩrĩrĩkũ gũkũra nĩ kũru rũgwĩti wa njeri ndũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma wega wakwa wothe ngũrianga wĩkatĩa ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka ate wahenio nĩ mĩago-rĩ ũkoimĩrĩra kũtanga wa ngazi wa Mario Vamu Yadi wahenio nĩ mĩago-rĩ ũkoimĩrĩra rĩko no ũcio ũngĩ mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ amwe kĩoga nĩ mĩago na ikeno watungata wega nĩ ũkona rũgai wahenio nĩ mĩago ũkoimĩrĩra rĩko kabisa ũkora nĩ kũru rũgwĩti wa njeri ndũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma wega wakwa wothe ngũrianga wĩkatĩa ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka Irongo witũ kawaya wahenio nĩ mĩago-rĩ ũkoimĩrĩra rĩkũ banana Jonyaga Geithia Jimmy wa Komo na mũtũtũrũ wa Kangoya Thuku wa Kabura na Karo wa Riverside mwahenio nĩ mĩago-rĩ mũkoimĩrĩra rĩkũ waona PMM kuma Idaho America wahenio nĩ mĩago wa America-rĩ ũgatũrehera tũiguĩta mũno geithĩka mũno mam wĩ kũrĩa Girigiri twendane wa ng'ang'a mam twendane wa ng'ang'a nĩ wageithio nĩ mũrembo waku mũkuhĩ anjĩra ũgĩe na mahinda mega ako pande gani huyu mrembo mũkuhĩ Recho Jega Baghdad Iraq kwerwo atĩa Peter Boro Thega Rosalia Nyambura mwahenio nĩ mĩago-rĩ mũkoimĩrĩra rĩkũ Yukaga munyaka Yuka Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agie gũcokia down memory lane kabisa. Beba mkono juu akorodoro wanogio nĩ gogoyo mkono juu Muharo kanyina nĩ wothingataga gĩthaka ndirenda nogio nĩwe ndũraga na maithori ona ngĩkorwo mũrata ũnyonaga ũkaira ngoro kwanyu nĩ gatiga gũkano na kadio iki ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ toyũ ũngĩ kanjĩra ndecapa na nĩ ngima ya mũrara gĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũ ndia no kanjĩre yo nĩ koko nyongerere thakame. Weka mkono juu agĩkorwo ndũrĩ wanogio nĩ gogoyo. Beba mkono juu Eyo MC Gathire wa Wempa, beba mkono juu. Nagutumira maru wadari ndũgĩthoma ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya nĩ wagĩtoire tipepa mũnawe nĩ kũnyarara no tamerithĩtie ndari na igaga kĩgĩna thĩ kabisa. Rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wa mbere ndirugaga na wa kerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũ ũyũ ũgĩkaga ndia ngakũhe makururo. Yeah. Wakiri Mwangi wa Njahu magaithia Kiambu mũno nere matirĩ manogia ũngĩenda njĩke atĩa mwendwo menye nĩ kwendete ona korwo nĩ yera ndirĩ
undu ndegete gutura nguriragira ta mwana wa kengedia nginya gitikia ni ukuite wendo wakwa nuthu kabisa gitukaga mecie maingi kigakinya kwanyu na gutire ndonyaga na nĩ kũrĩa irĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ ticho gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage nĩ othu. Asante Mama Soko kutoka Nakuru County. Thengiũ mũno Mama Soko, ndũrĩ wanogio nawe. Nĩ njũĩ nĩ wendete ngogoyo. Salimia watu wa Nakuru sana. Ona ngĩkũrũmĩrĩra mwendwa tigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ kabisa mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyu ĩrite makinya makwa we kabaithire ndira na ndire nĩ ndagũikia moko nĩ mũirĩtu mũirũ ta nĩ Black Beauty ta nĩ ũnjũĩ mũirũ kawĩirũ gaka gakwa mũirĩtu mũirũ ĩtatire ĩno watu ya Rongai namna gani Rongai igwa oiro wa Njorori by the Njorori nĩ itoraga njerega kuona Njorori tena kana nĩ tondũ rĩu tũtitahaga maĩ rũĩ Monesh Mahogany, thengio mũno Monesh Mahogany kuma kũrĩa Kiambu County. Salimia watu sana. Ate mwana witũ kwerwo ate mwana wanyu ndarĩ na ũru no ngogoyo aratatia Monesh. Back to back. Monyua kuma Karatina University. Mambo wasalimia sana. Mwingine odumagerwa, mwingine gikoyo naigire Atokĩũra kĩari kĩarũĩ, kiugaga atĩ nĩkĩo kĩariria Ndũmĩrĩri nĩndanyitire, na ngiuga mathani arogocwo Na ke mũndũ mũgĩkindwĩre, erirwo ndagagarũhara Ndagagarũhara, ndagagarũhara Majambia bũrũri wothe ũkĩraga andũ atende mwĩtĩio Kariganĩrwo mũndũ wa mũndũ, ainaga na gatirũ gake Naguamũra kwa Ngai ũri, ũrĩirwo itonga na thĩni Mahoya moru mũirĩtu ũyũ, menyage nĩ mũnyaka wakwa Nĩ mũnyaka wakwa, nĩ mũnyaka wakwa kabisa Batiganire ngena ndarĩ, kĩoho kĩa maica ndatobora Ũndũ ũrĩa ũrĩ kũnyita mũndũ, ndũrekagio hana ndamata Mahĩtia makũrĩ burũka, ũburũkaga mĩciĩ ene Ngai ũrĩa wagire mwanake, mũirĩtu wĩtanagio nake Wĩtanagio nake, wĩtanagio nake Geithia Kamũritũ wa Wanjirũ nĩkĩo ũreka Nairobi School. Nĩ ciaigire, ngatho ya bunda nĩ mateke Tondũ niĩ tũkĩonana nawe, warĩ kariko ya gĩcagi Ngĩgũtumberia na tũnyama, mũirĩtu ũkĩgĩa na ndimani Nginya cio wĩtĩaga nao, gũtirĩ ũngĩkwĩrũgũrĩire Ũngĩkwĩrũgũrĩire, ũngĩkwĩrũgũrĩire Ati arĩ kariko ya gĩcagi rĩmwe ici nyĩmbo kariko cia gĩcagi kaihana atĩ Iguaga mwanyitanĩria, ndĩ wa iringi na wa ithiũrũra Tondũ ũcio atĩ ndamenyekaga, mũirĩtu agerie kana gĩũka Nayo hiti nĩ mũnyaka yagire, ngiumaga ngarĩ nginya Nyagĩtũ ũrĩa kĩinaga rũu, mũirĩtu wa 27 Tũragia koimerera rĩkũ, njĩra ciothe nĩ ciaturire Na no woire mũnenyaga, mũirĩtu ũtukũ na mũthenya Na rĩ matukũ-inĩ ma thutha, kona mũtahĩri wa maĩ Tondũ no ũtukũ mũirĩtu, kwĩre na ikereka rĩa rũhĩa Ikereka rĩa rũhĩa, ikereka rĩa rũhĩa
kwa gukomia rwaru Kureikara na rwerwa Tirudhekaga rureriko Taririkana kwa nyumucie Mwiretu ni wakwa muhetwo Ndikuhunjĩkia mwiretu uyu Kau ni gaturukoro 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 Iria jaria kuna yoru Ndikuhingo keikokaga Umuthi omonia Firaoni Na rucio omonia Iburahĩmu Bakumwega mere ni ũrĩkũ Matirathirwo nĩ kĩmako Tondũ monaga tokorĩra Mwiretu tamĩrĩ o yangea Tamĩrĩ o yangea Tamĩrĩ o yangea Yogoya mwike mwiretu ũyũ Ndĩmandiagaga mũteng'ũri Namenye ndimiaka wohereire Kundu atene gatirũke Rũcario na gatarĩ maitho Gĩgakuĩte agenako Na mwindo ciene nĩ cierirwo Itikĩrĩ ndokĩirwo nũ Itikĩrĩ ndokĩirwo nũ Itikĩrĩ ndokĩirwo nũ Rũhiũ rũgũtema mũirĩtu Ngwĩrerũtiagaga mageca Manjeri ndithũire mũnyoni Andũ aitũ ta mũnyanĩrĩri Rũrĩkuma njora rwerirwo Nĩ marũticokaga tu Na mũcario kĩnda mwagaga Ikinyana thĩitiaganaga Ikinyana thĩitiaganaga Ikinyana thĩitiaganaga Ngugoyo nĩ tate Rũcario na gatarĩ maitho Gĩgakuĩte agenako Na mwindo ciene nĩ cierirwo Itikĩrĩ ndokĩirwo nũ Rũhiũ rũgũtema mũirĩtu Ngwĩrerũtiagaga mageca Manjeri ndithũire mũnyoni Andũ aitũ ta mũnyanĩrĩri Rũrĩkuma njora rwerirwo Nĩ marũticokaga tu Na mũcario ngĩnda mwagaga Ikinyana thĩitiaganaga Ikinyana thĩitiaganaga Ikinyana thĩitiaganaga nä rwä mbo rwega rwa må cemo wa njeri rwätagwo mburoka ya wendo na he rå ngä bandå ngå thaka mburoka ä tå ragio nä memory stoko ya mburoka nä memory thaa kenda yatigia ndagä ka 11 Mũrĩmi wa mbembe mboco waru na matunda eno igwete cia kambuni yetagwo Green Life Crop Protection Africa Limited tugaga your growth our growth wira witu munene guthondeka dawa cia kurwa na ria tutambi tuothe orudumwe na dawa cingihonia na kugitira mirimo kumenya cia Green Life nyitanira na ithu oro cine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi wa mbembe mboco waru na matunda eno igwete cia kambuni yetagwo Green Life Crop Protection Africa Limited tugaga your growth our growth wira witu munene guthondeka dawa cia kurwa na ria tutambi tuothe orudumwe na dawa cingihonia na kugitira mirimo kumenya cia Green Life nyitanira na ithu oro cine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngugoyo nĩ tate. Thengio muno ko aria mwe kuria mwitwo na hige naona mko live Monte Carlo joera iguoko mwitwo na hige live hapa Monte Carlo. Inua mkono salimia gavana kabisa. Simone twacoka tumete kanyenyaine waithe wa nyarariria uthoni nduri wakua wana tunyukite tukone tari mwago nyumba itu igwite nonginyoge na mucie no mugika
werirwo uaga ngaguro cia mucie ticomo ethoire mwanereri ninge nacio ndeto ikagio ta nyuguma musaimone twacoka tumeta kanyanya-inĩ waile wa nyaragĩrĩa ũthoni ndũrĩ wakua ona tũunyũkĩte tũkona itarĩ mwago nyũmba itũ yugĩte no nginya ũgĩe na mũciĩ. Andũ akanyanya-inĩ geithĩkai na muona MC wanyu Grace Sete mũmũgeithia mũno Kanua nĩko kendagia kĩongo ũcire ikĩrimũ na igaga mũthĩgithĩ ingĩ ũtamerithĩtie gatigaga kũhanda ũcaimokĩra tũthiĩ iga mĩario yoramu ndiathoire mũirĩtu wagĩthua nĩ mũira ithe wathukirie ingĩona na kanua ngoi na mathaga na ngori ya nderu ingĩarutire kũ andũ aitũ itũtũraga ĩoe wagakanua nĩko kendagia kĩongo ũcire ikĩrimũ ĩigaga mũthĩgithĩ ingĩ ũtamerithĩtie gatigaga kũhanda ũcaimokĩra tũthiĩ iga mĩario yoramu. Athengio mũno City Park no Gogoyo Theji wa Kimani magaithia mũno maroiga atia City Park nĩ itunda rĩrĩkũ rĩratigia. Afande Barire Dennis asante kuma Kenya Prison Service asante. Happy birthday Afande Barire Dennis. Jeshi ya battalion yegaitheke mwane koroga egwatagia mahiga johi-inĩ tũkirĩte egũkũgũranĩra tũraciarwo thikũ ici mũcaimane mĩhuko aigua wetio nyamĩkwa tũthiũ gatue mĩgio ngoi-inĩ tumagwo mwana taciarĩtwo kwĩgita kiguoya gĩkũyũ nĩoigire nĩmũrĩtie wega mũhĩrĩga wao itarĩanagĩra mũremwo nĩ kũrũga egwatagia mahiga johi-inĩ tũkirĩte egũkũgũranĩra tũraciarwo thikũ ici mũcaimane mĩhuko waigua wetio nyamĩkwa tũthiũ gatue mĩgio. Geithĩka mũno mũno mũita wa mũgumo kwerwo atĩa mũita nguroti irakinyia ngĩ Mugumo ya Kiambu nĩ ironeka Mwatha Bob wa Makoboki nĩ akena mũno nĩ Musaimo ndathaka nyĩmbo cigana cia Musaimo ithatũ tatu Engineer Sami Morogo wa Savotech kwerwo atĩa Musaimo riganĩirwe no nĩ mbare ya mũgwerũ rĩrĩ arutagio njora igacoka itarĩ nyama na kĩgoci kĩa mũndũ kĩerirwo ti kĩa mũtĩ ingĩ naguo mwarĩki ũrutagia irima thĩ nayo njigua andũ aitũ kĩerirwo rĩ matũ ingĩ mũtĩ mũmũ ndũciaraga mũigũ reke njoke nyũmba maitwa ndumeregu Musaimo riganĩirwe no nĩ mbare ya mũgwerũ rĩrĩ arutagio njora igacoka itarĩ nyama na kĩgoci kĩa mũndũ kĩerirwo ti kĩa mũtĩ ingĩ naguo mwarĩki ũrutagia irima thĩ. Kali ni kali kana tigo DJ Flash weko jasusi. Acha tuone jasusi wa Gogoyo kwa wapi leo. Kĩrĩa tũrũmĩrĩire ĩirigithe thirito mateire kanyanya-inĩ na mũciĩ arenda teagwo mũthamaki wa Rũcua teanagwo nĩ Ngai wacua korirwo nĩcio ataciĩrĩgĩrĩire nayo rĩ kũrũndwo ndĩregaga ruoro njĩra ya mũndũ ũmwe iagĩrwo gũtuka na kanya
ciago nicio atacirigireire ema geitheka muno Jack wa 3J Fashions umoja mutidwa ni wageithia muno ni DJ Flash jasusi wa gogoyo ni shuma ithagathaga iria ingi Genzi wote roisambu no gogoyo thegi muno gitonga mboi wa Inoro TV kuma TRM Road Lumumba ginya Mirema huko guothe no Inoro FM. Asante gitonga wa mboi turutaga wira nawe kwa Inoro TV. Kore Eldoret modo gitoma jipya na gogoyo rata. Asante sana watu yangu Eldoret. Maina Dennis Kumarari Technical, wasalimia sana Rari Technical. Uko tuned tukiwa na vijana wako Rugogo Junior na Ikua Ian. Salimia wa Rugogo Junior sana. Dona Maina Dennis ore to Tech Guru Designs. Napenda hiyo sana. Tech Guru Designs. Esther Shiro nioka kumogada. Karibu sana Esther Shiro. Habari ya Kampala. Mandizi ni mingi. Wadae dali horo wa marigo daigwa damis kore ya makaharati. Salome wara. Marigo makaharati. Mamete kagaga muno makaharati. Salome wara. We hauriri boss torugera marigo makaharati. Wawa ni gogoyo ni thakeda macio ni mathaa meri etiguo tutigetia mathaa mage matatu magotatia gogoyo tutirakerura tutigokerura tondu maito timukenu nundu wa marumi meho akoretwo akiigwa njerira kama undu kamekerure kogo tutirakerura nginya marumi mau mathire netha kenda timekeeper witu atagwo MC mwirore wa Komuthai no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mĩaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Aikaria Suswa hamwe na hũthĩria barabara ya kuma maĩ mahiũ gũthiĩ Naroko nĩ morĩtie thirikari makĩre barabara cia igũrũ icigo nĩ iria barabara ĩyo ĩhinganaga hĩndĩ ĩrĩa kwaura mbura nene kuona maũndũ maingĩ nĩ marũgamaga. Maugĩte mwaka hĩndĩ ĩrĩa kwaura mbura nene maabitha rũhonge rwa kũramata mabarabara manene gũkũ bũrũri-inĩ Kenha nĩ mathiaga mwena ũcio kweheria ihoba cia tĩri iria ikoragwo ihingĩte barabara ĩyo na kuhotomia mihango ya ukui makiuga marenda thina ucio wetherwo kihonia gia gutura. Mwandĩkitũ wa Nyoike wa Mbũguo nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Aikaria Suswa maruga makoretwo makigerera moritũ maingĩ kuona biacara ciao nĩ irũgamaga rĩrĩa maĩ maya mahinga barabara nginya kũrĩma kwao nĩ thĩna kuona maĩ maya mokaga na tĩri na mahiga kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Longonot. Na hii barabara imekuwa ndio inatusaidia, imekuwa nguzo yetu ya kiuchumi, tukitoa malisho kwa shamba, tukitoa mahindi, tukitoa ngano, tukitoa viazi, tukiuza mifugo, tunategemea hii barabara. Lakini hii shida ya flood imekuwa too much. Tunaishi hapa hata kulima hatulimi kwa sababu ya maji na tunateseka sana kwa sababu ya hii barabara. Hii ndio sasa mahali tunapitia tukienda nyumbani, kwa hivyo tunaomba msaada. Tukijaribu kulima kidogo maji inakuja ina flow, inaharibu hiyo shamba yote. Marauga mwaka rĩrĩa kwaura rũhonge rwa kũramata waki wa barabara nene Kenha mokaga kuruta tĩri barabara ĩrĩa yahingĩka na makiuga marenda thĩna ũyũ ninwo kaimana. Badala ya sasa kumanage maji hapa tuna manage silt. Watu wa barabara wanakuja wanaondoa maji wanaondoa silt. Lakini hapa pia ati ni flood ya maji peke yake, lakini mchanga ndio mingi zaidi. Ingia ndani inasomba mifugo. Juzi hapa magari mbili ilikuwa imepata ajali hapa. Serikali tunaomba mtusaidie maana hii matinga mnaleta leo by jioni barabara imefunguka. Sasa itakuwa kazi ya bure
kila siku mnatoa mchanga, mnatoa kuanzia saa 1, saa 10 imejifunga. Tunaomba serikali kama kuna uwezekano muweke daraja main hapa, muinue barabara ikuwe na daraja kubwa ya kupita maji. Handu ha tiri umurona mweno uyu ni muthangati tiri umete guku kirima kia Rongoro ugo kahiga haha kyo maita maingi muigua tukirana mika no turie thirikari iria eho irathana umuthi ihota gutwikirira barabara ya iguru kwa iguru gari ikoro ikigera iguru kwa iguru. Barabara ino niyo ya guthie runyanjara-ini rwa nyamu rwa Masai Mara na kundu kuingi. Barabara ino niwe thia Githumo igathi Busia igathi Uganda tugereire mwena uyu gwiciria ko ndi Masai Mara ni murona ngari iria irahituka Land Cruiser, lakini wona gwako ndi kuhinge andu aria me uko makigera haha gutire mundu ugacoka ringi tondu barabara ino ni njuru. Giripotera muciĩ gwetu Kinota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Bugwa. Ministry ya maria maturigicĩirie thirikari-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ thingatĩtwo ĩkĩrĩre gũthingũra mĩtaro ya maĩ ma gĩko taũni-inĩ ya Eldoret. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ aikari kaunti-inĩ ĩyo makiuga ihinda-inĩ ta rĩrĩ kwĩna mbura nene kũrĩ na mĩaraho ya maĩ ma gĩko kuona matirahota gũtherera. Nere tana ria rĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ ona thengia ya Eldoret kũhaicio ngathĩ na gũtuĩka mũciĩ mũnene mĩtaro mĩingĩ nĩ ĩkoretwo ĩhinganĩte, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtwaragĩra kwaraha kwa maĩ mũciĩ-inĩ ũcio na ũndũ ũrĩa marenda rĩu ũkorwo ũgitangĩkirwo. Hĩndĩ ĩrĩa atongoria maretha gĩtĩrĩ matũpromesaga maũndũ manene gũkĩra marĩa makoragwo igũrũ. Tuoka kaunti ĩno itũ ya Uasin Gishu twĩna gavana, no niĩ ndiburimaga gavana, niĩ mburimaga andũ arĩa hete wĩra. Kwĩna minister wa environment, kwĩna minister ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma sewage na andũ no mbeca iria irutagwo rĩ andũ acio matirutaga wĩra ũcio matũraga wabici. Sewage rĩrĩa yatũrĩka yanjie kũraga andũ rĩ nĩrĩo menyaga who is who. So niĩ ngiuga o mũndũ wothe akorwo na wĩigĩrĩrĩki na wĩra ũrĩa araruta. Okorwo wĩ minister wa environment ruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Kĩgĩna kĩrĩa kĩarutwo kĩa mazingara reke tuone wĩra ũrĩa kĩrutaga. Ongerera maũndũ ma drainage maĩ matũire mathiago coka arũra nginya gũkũ ma sewage maya matũraga igũrũ tondũ nginya tũtũngĩhoya tondũ ĩno nĩ city na mbia nĩ ciongererekeire ti atĩ nĩ iria yakĩrĩkĩrĩa ĩgĩũke mbia icio cirutage kũhingũra ma drainage maya. Ũngĩhoteka thirikari ihingũre drainage ici na kwanza maũndũ maya mekage mbere na nĩ moĩ nginya kũrĩa gũkoragwo kwĩna maũndũ ta mau ma kũhingana kwa maĩ. Weri Muthiru gavana wa kaunti ĩno Jonathan B nĩ athĩte bodi njerũ ya mũciĩ mũnene wa Eldoret kũgĩa na mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ aikari nĩ mamũkĩra motungata ũrĩa kwagĩrĩire ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kuerera ikĩro cia mũciĩ wa Eldoret. For the first thing, you have made an assignment. You have seen the bus terminus. So funny, you can't tell where are we starting, where are we stopping, when are we taking off. So your first assignment, please, if you can decongest the city. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu yetagwo Salome Murugi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tukoria atiriri tondu thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ na no nyende mwoke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere ta maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe Muthuri Mwikindereku agie gũcokia down memory lane.
ningwendete oma mwendwa wakwa ningwendete mwendwa nindwarwo kuria gutwara naguo ndukoime ngoro ringi switi mwendwa wakwa ndugatume maithori makwa hani moime weneo yate vitokore kerumi ati arume matireraga ndarera nengonyitwo kabisa. Kelimo switi mwendwa wakwa ukwenda gwikia iga borithire thita nimba watetevyo mwendwa wakwa ningene mbono akorwo ndajui kilimo gya gwetwa hane mwendwa wakwa menye nä kä å rugo kä ra kä a må ciarä ndäringa må ndå anoru mwendwa wakwa athiä kwä må ka akaiå hä rio na thubu wa njege nä må ringa under the belt below the belt yeah. Ati ukamugutha ha we ongegutha mundu hau ni ugwati irikanaga tukendana mwendwa wakwa gakuo gaku kayoire iraka nyingi wahiukaga nako gakuma thutha indi tigakuo niendendete nikiria kiari thiini shege watoto gakuo gaku kairaka nyingi mwendwa wakwa gagwetereirie kihuruto lewo koina nenoe taimite wanga nyita guoko mwendwa tirorito no meri na kuna guoyo ni tate guoko mwendwa thengio muno kukena sako no gogoyo oko inanena toimetekerea kopro gikonyo wa mbogu theka barracks kwerwo atia na mugeithike muno gakuo gaku kairaka nyingi mwendwa wakwa tugutura tukaigite mitwe-ini riria thina woka agaturirikania thina mwendwa ni umagwo ningi nduri miri kanyite wega tugakunje mwendwa wakwa no menyerere ira kaitikoime niko munyaka waku mwendwa wakwa tondu tiganiko yahitukaga mwendwa na ndikuone akuo kaira kamo wanumo ale kamwele umwe atindaga nako no nduyo mundu ni ari gakuo kariendete kana tigua ati no kwari ni gukorwo akendete yameshasemwa mengi sana mpenzi wangu mie sitaki kurundia mgwana ni vitendo mpenzi wangu leo ni leo asemaye kesho mpenzi ni muongo machozi hayo yote mama na yaishe tulia roho zibame guruma mbwa mwitu huyo mpenzi wangu
na jogora chamba hali wiki mjini. Anayaga Ale señor Kisumu, naona unapenda gogoyo sana. Nyina waka na yake na tamuno, nyina waka na iga itheka muno. No aga ithio ne Big Papa waka na yari kore akodogo to US. Abdul Kadere wa Lofa wanumo mwendo niena meo na wale newe Julia timama yeni fio Thank muno Joyce wa Joy Park Auto Roi Bypass. Joyce wa Joy Park Auto Roi Bypass. Asante sana umekerire gogoyo Mushino wotu gino tana Inoro FM. Hihi we na shiringi igana rimwe shagura mithako igana rimwe iri ungithaka na shiringi imwe tu. Thaka Jet X, Comet Crash, Hydroplane, Balloon na ingĩ maingĩ wihotanĩre na ndagĩka nini tu. Gĩuthi no gĩgũkwĩra meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki na gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrĩa nĩ BCLB license number PG 0001082. One more matatu ciothe cia kĩgio gũthiĩ Thĩka no gogoyo thengio Joel Mwaniki coaches geithia andũ acio othe nĩ yakwa akĩnjĩraga njũke nĩguo njĩke aimbu Onuma mbere ochioke ukinyonagia matharao ukindoraga manyira ta ikomere tare mbembe gutiri undu ningwithiira tondu ni ndi mwihĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndi mwihĩtũkĩri augaga no gĩkũyũ ekwaria o nĩ ũngĩ o kwaria tu gĩkũyũ agĩa nonge nĩ wanumire mũno ũkĩonio chonge ndũnyenda kiugaga macainĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra gũtirĩ ũndũ nĩ waganirwo ningĩ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri kali nĩ kali andũ a Gatũndũ ciere mũiga atĩa wĩkĩra mũhĩndo kanyone Ngai tathũire na nditarĩ ithori rĩakwa ngĩrĩrĩra wendo witũ reke niĩ ndĩtware makwa mũtigwo nacio mwenda-inĩ tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri atĩa kwario gĩkĩrĩ nyaga o nĩ ũngĩ watu wangu wa Kirinyaga kwerwo atĩa nĩ ratata tũkonete wandiga baraka hita ngũrĩa thĩna tondu twendanĩirio Kenya na twatiganĩrwo Kenya ningĩ gũkũ ti Rũraya tengwe ndwanjaria gĩthũngũ ngũthia ngoro hanini njaria gĩkũyũ nyone ũngĩ kabisa nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri mapenzi mũrango mũrĩ kũhingwo kũrĩ ngĩmingĩ mĩhingũre tiga kuona tũkinyĩte kahita wĩiganĩire ũtigĩtie kũngĩ kũingĩ ũgĩkarĩkia rũgendo na Roma mwendwa wakwa ndĩakiona mũthenya ũmwe nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri nĩ oga thengia mũno GW Ngiri mwena Kĩnyambi no kabai mwenako athuri aya mageithĩke mũno cio mwena o hau ndona ũgĩtia cia Kamarũ twaumire Kĩrĩti nitakwekea hiyo Ngai wakwa ngai ndĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri hinga gwaku mwendwa ngai ndĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri pambe nyambo ndũkanyanywo
Shui wa Githurai thengio muno Shui wa Githurai gethia your son Kevo ni arakenio ni gogoyo mwikuria mwana wa Githurai wa Johi Savea arauga wanumo Savea wa Johi asante na masavea atia igereri Savea atia igereri mugetidania na Savea ni wahota tida agikura muthime miguda no hakinya ne guthima kanyama Masavea atia igereri tomire kereti munene wa mahenia nendaga itheka GW Giri niwe wetia ruru midekweyo reke ngwire ndigiukoteri ni mareitara marande kameriko kekekeke athiko iciti ya mwago ni bia cia rume irathie kugekwo ini bia cia rume irathie kugekwo itumiteku ikaumire kireti otukiugaga ikaumire kireti otukiugaga Gogoyo ni tate ateneke bia cia rume ireko arume membeja nende monaga kumaitara guthie riko ritho na inyoro getige gutheka wona ngicokererio ugage kwanyu na ndogo gutire mohu murari ndogo na mohu iri mwemwe imurari ndogo na mohu iri mwemwe itumiteku ikaumire kireti otukiugaga aya ikaumire kireti otukiugaga ngogoyo etate ogwo neguo twoigaga tukiuma kireti wapi watu wa Nairobi Dagoretti South mko wapi ukiona ndogo menyate hari mwaki na wona mwaki ukamenya hari ndogo kae hiti etagerie ngi wa mutiri wakana muno ni ogwetu nyanyama iwakana muno ni ogwetu nyanyama kabisa ikaumire kireti otukiugaga ikaumire kireti otukiugaga andu a Dagoretti South kuhereria igavana kuhereria yokai hakuhe na gavana andu a Dagoretti South wali aratoira ko aya andu a South yokai gayatemaga muti watu wa maciara na iwe mwongororia yothe nginya ciehuru reke ngwire ng'ondu ciake cia guhurũko macũngĩrĩrio mũkũhĩa nginya mũcure macũngĩrĩrio mũkũhĩa nginya mũcure itumiteku ikaumire kireti otukiugaga aya ikaumire kireti otukiugaga Thengio muno patron chairman wa Jubilee Dr. Mureithi wa Kang'ara HSC OGW Salvation Army member number 817 amesalimia Wakenya wote ako Kirinyaga imithekwe oreke ngwire nigiukoteri ni mareitara marande kameriko kekekeke athiko iciti ya mwago ni bia cia rume irathie kugekwo ini bia cia rume irathie kugekwo arume itumiteku ikaumire kireti otukiugaga ikaumire kireti otukiugaga arume mutihire mbia mutigacionanie ciathora kuonio riũa kumaitara guthie riko ritho na inyoro getige gutheka wona ngicokererio ugage kwanyu na ndogo gutire mohu murari ndogo na mohu iri mwemwe imurari ndogo na mohu iri mwemwe itumiteku ikaumire kireti otukiugaga ikaumire kireti
Rå rå nä GW Giri rå rä a rä u rå racoka rå gä nä Jimmy Kä rå hä rwä tagwo Jaki Taratibu gä thå no kuma buremu tabarä re no ä tagwo Ngogoyo thaa kä nderaitå kä ndagä ka mä rongo ä rä na ithatå MC mwä rå rä wa Komothai nä we timekeeper witå må thenya wa å thä no tå raitä ka gå itä ka no tå raitä ka Jaki Taratibu å ka gethori no kuma buremu mucai wa Kemani twende Rware mweri 4 wena oiki wa Njire na Njeri meamba mekarabu gethori no kiume buremu yene meamba mekara kinga yareire machatie kenina Jaki Taratibu ere kungatia derugaga dekimaga delemaga nandele magiro ni mundo kabisa Kioi wa Murera geithika muno no amenyire rwimbo ruru ria rugaga kanyoni gakaga twa ngongo ni uri nuo kuguru ni mumo ye kanyoni gakaka bali kinevyo kweni miranjoya Jaki Taratibu ere kungatia derugaga dekimaga delemaga nandele magiro ni mundo ategethori no kuma buremu andå arä a me ithå nene ingegwatia hå gä ya weru må thenya å cio ndingä hinga ritho nä rwamba ä nacio nduturano kä gathä mwarä ti å rutagia irima thä Jaki Taratibu ere kungatia nderugaga ndekimaga ndelemaga na ndelemagirwo ni mundu kabisa ereria nde igoro ria matatu bathi no kundora manyira naguo mugithi no mwicokio mai mathireire nyambo-ini Jaki Taratibu ere kungatia nderugaga ndekimaga ndelemaga na ndelemagirwo ni mundu kairetu karia turi ndugu ni gukahe ikenya ria wendo ngerete ngabuhutia wanga ngere baba ngirie rikwera kahera Jaki Taratibu ere kungatia nderugaga ndekimaga ndelemaga na ndelemagirwo ni mundu Thegio muno kuma Ndaragwa muthuri gwitwo Gabriel Ithombe asante sana John Arap Mwangi akiwa Gatongora asante John Arap Mwangi Gatongora wanasemaje wanasema Ngogoyo itat gotat Goro wa Mugai thegio raja gogeithirie Jose Alliance High School ona kou nä ratata ĩtatire no macaria wa Ndamberi kwerwo atä Mureithi wa nduthi kuma Kasarani asante magaithia muno Mureithi na muno jaba cia nduthi cia Kasarani Equity wasalimia sana acho nĩ nyonaga nĩ marĩ ũbacĩrĩri muno hĩndĩ ĩrĩa megũtwarithia ngari barabara
Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Inoro kuma Kirebiroiro ginya Kirinyaga. Inoro FM shesheni hakuhe nawe. Inoro Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agiye gũcokia down memory lane kabisa. Igwa rwĩmbo makwagĩra ĩno ngogoyo ĩ mũrĩo igwa tu guitar. Oh yes, Conina Stress. Angorota ndotaga nawe na rĩrĩa inanga koinera irogocera tugathiĩ nawe Johnny Mwendwa na Wandiga ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakiragwo wĩite maithori ũkarĩra na ndũnyone ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone. We Johnny we hĩndĩ nĩgakinya Johnny rĩa tu ngũkũ na nyarari mwĩko ũrĩa 06 Lounge. Johnny ũpakĩte mũraũ hau maũndũ maku hingagia mothe ona andũ aitũra nĩ moyũgo ndirĩ na ũru nĩ ngũthiĩ gwitũ Johnny Mwendwa igũrũ ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakiragwo wĩite maithori ũkarĩra na ndũnyone ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone. nĩ thaa kenda na nuthu. Johnny no ngũkũ mararĩa na nyarari. Mararĩa ngũkũ kienyeji. Mwana ũyũ witũ nĩ ngũthiĩ nake ingĩenda kũhe thĩna Johnny mũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ĩyo ndakae kũmũrora igũrũ ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakiragwo wĩite maithori ũkarĩra na ndũnyone ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone. Johnny ndũtigane na nyarari ĩyo Johnny ndũkanerire thutha-inĩ. Johnny ndũtige kũgũrĩra nyarari ĩyo ngũkũ. Johnny nĩkĩ mũreka na nyarari ĩyo Johnny. Johnny nĩ waigua Johnny atĩ nĩ ũkerira mũkiuga mũtigane na ĩyo nyarari Johnny nĩ ũkerira. Mũtiarĩrie Johnny atigane na nyarari ĩyo. Johnny
John kota ngeigua John ndutigane na nyarari yo John John ndutigane na nyarari yo John ndukana inuke ithire John John ni inuka miaka 10 atwira Nairobi ndari onake ndo wa nyarari John ni akua tumirigo twake toigererwo turaga iguru arata kwa na moria mwinyothe mwaka kwa Jumapili ndamoria mutikana tere mwaka ndugere horo na kaito mire were gothira marira ngire taoni yeya kwa tendoraga wera ningekwera hoingeketata kugaya mbesha nesiamboga kana nesiamotu nyumba kana ngure nguo kapure uinerea nema na taoni tandukura ndwaingi woi ngwera ndonere nekore wokire guthukuma na nekore warehire aria angi atene kore warehire aria angi akimarehe tauni atindaga na nyarari bypass nekandaiga nekaba kwinuka torombesha waisha taoni nacheoka ngagurana nacio kona tangu turaikaremuka nekandaiga nekaba kwinuka torombesha waisha taoni nacheoka ngagurana nacio kona tangu turaikaremuka miaka 10 ona kaburoti kamurudore miaka 10 na ndore onake yawarome ahuragira kwingi yoima taoni uria endokireko andu a taoni mugitigona wega tuonanagire rutine cia rimuru kamaro wito ndugitigona wega roboti nawe tuonanage rimuru dikei boy na Josefu Kaisha tuonanage iriria ndoka gucera dereba ndongo mambadisha rimuru otigerere nindona maitu deri dereba ndongo mambadisha rimuru otigerere nindona maitu deri yeah dereba ndongo ni atoire etatire rwimbo kwagira Gogoyo is very addictive. Asante sana wa Mario. Mware wa muthamaki egio muno Gogoyo rware akina wa miss na wa miss Gogoyo rware na wa miss mataoni uria endokireko andu a taoni mugitigona wega tuonanagire rutine cia rithabu kamaro wito ndugitigona wega roboti nawe tuonanagire muru dikei boy na Josefu Kaisha tuonanage iriria ndoka gucera dereba ndongo mambadisha rimuru otigerere nindona maitu deri dereba ndongo mambadisha rimuru otigerere nindona maitu deri kabisa wakanire
andå a banana, andå a mucatha, andå a rwaka, andå a ndende rugeithikai muno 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 kwa rugweti-inĩ hau ũguo tiguo inua ngari cia banana nĩ ruti 106 kana nĩ ciacenjirio nĩ 106 etigo cioyagĩrwo harĩa koja andũ aitũ arĩa mwĩ banana geithĩkai mũno mũno ona kũrĩa gathanga kĩamba gĩothe nema thĩna wendaga kũhũranwo naguo Boro wa Kenya Margaret Thithi muno harĩ kũrĩa United Kingdom harauga nĩ mwaki thengi muno Margaret Thithi ugoka Kenya rĩ nĩngakũgũrĩra kahũtĩro woka he handũ ndĩronire hega muno hega muno hakũrĩa kahũtĩro Rũirũ nĩngagũtwara ho Margaret Thithi woka kuma UK ũrĩa kahũtĩro Mike wa KRA mukoro-inĩ wĩ nako Shesheni hakuwe nawe Gogoyo back to back kabisa Okogwito matando ne nyinge muno Chalogie na bochoka na mbadi nyinge Kureta kurae watagia Diaga mabata makwa Andakwa ndane woka Nindaroga ma Kereko gito nawe Kiari kia juma Na wakombo de kinyane Kita maka Yoni operata ni amatu
Karede wa Daisy kabisa. Kokogwito matatu ni nyingi muno. Chagogie na gochoka na mbadi nyingi. Kulete kurae mwatagi tohuo. Yeah. Sako ciothe cia matatu geithĩkai. Kuma twendana ndirenda kwĩtĩria. Ona wenjeka ũru niĩ no ngwendete. Nĩndagũthaitha ngwĩre tiga kũrega. Mahĩtia maku tondũ nĩwe mũhĩtia. Gũkũ gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno. Ciagũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ. Urete kura ĩmwatagia ũguo. Ikino the Degwa Nairobi. Ikino the Degwa Nairobi matatu sako. Mwereja ne moru di kwereja. Nenda kwahera tondo dire oria mbere. Tiga kwe watia mbadi kana matatu. Nenienderaria nawe tiga kuinuka. Koko gwito matatu ni nyingi muno. Chagothie na gochoka na mbadi nyingi. Urete kura ĩgwatagia Naoli kana sako itithiraga tene icio nĩ cikarangaga. Moga wa gĩkambura arajĩra ciako ciĩtagwo Kidagi Sako. Kidagi Sako salimikani sana. Matara Sako chairman Mr. Gĩcangano wa Geithio. Aithaka mũno chairman. No tũraitĩka. Ona ngari cia forward geithĩkai andũ a forward nĩ aratakwo mũno. Ndĩronire mena ngari nyingĩ mũno irathiĩ nginya Kamuru igaikũrũka. Cio nĩ aratakwo mũno andũ a forward Sako. Ni mabeste wa governor. Emo doretia rwĩmbo Kisi ya wendo. Kisi ya my love. Negona no cioretia Kisi ya wendo. Kisi ya my love. Rwĩmbo rũu wa Kisi ya wendo rũgũka ithaa rĩa thaa 10 ũndirikanie twathoma mohoro. Twĩkĩre Kisi ya my love. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Jeff Moga wa Waithĩra aranjĩra ici nĩcio ndeto iria araharĩria. NCIC gũtĩtĩrithia bata wa Akenya gũtuithanagia ngucanio na njĩra ya kunanĩra njũng'wa ithenya-inĩ rĩa gũkanĩrĩra. Atongoria a kĩũteti nĩ marorio manyihie mĩario ya irumi na kwaganĩra itĩo. Na thirikari nĩ rorio yethe kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa thĩna wa barabara ya kũrĩa Suswa. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Yo,
Atea. Ene atea. Moti akiendana na ihenya muno. Ati arumene hogo. Ndigo ciria he mundu thuire gya kuona. Kana ne kore mundu thuire kindu gya kuona. Arume. Pasta Gatifa gaideka. Habari ya Gatondo. Atea. Mwamumunyana na mundu wene. Wakanethe muthuri mwikindereku agiye gucokia down memory lane. Hehe ndaumiraga na rwimbo ruru tene. Hende o tutiongereirwo mathaa manginya thi na njara.
athie na mirao yake ingeugaga ndukiona toro utari nakyo rara wikaire mbere athie Kero Big Block geithia kamuno geithia John Mufalume ndukiona toro utari nakyo kurara wikaire mbere athie na murao wake muiru wena tinta na dana kuona eika Gavana ndagithiete ario guko members of the Aronga San mwagithio ni wakirija gawaje hia Shomoro Asante sana Jimmy Waramigwera, asante sana unaniona live, asante. Thegio muno Jimmy Waramigwera. Oya guoko kono ranyona, oya. Shokia down memory lane. Gogoyo back to back. Thegio muno muthuri Tikoigi wa Doho wa Makwa kuma Magumu kuria Kinango Nyandarua County. Asante sana we mitambo-ini.
Ocio nĩ mũtigaire Ndũrũ wa Gathoni, rwĩmbo rwĩtagwo John Ndũkeite, mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. He rwĩmbo ndĩretha na nĩndariganĩrwo rĩa rwĩtagwo no kũndirikania rũinaga atĩrĩrĩ no ndikĩũĩ kũina mũno niĩ. No ngĩnjĩra nĩ mairo cigana kuma gwitũ gũthiĩ kanana. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa ndĩrwethire nĩruo rwetereirwo nĩ mũrĩithi wa Kang'ara. No ngĩnjĩra nĩ mairo cigana kuma gwitũ gũthiĩ na ndingĩkomoho mũthĩita muonete. Tajira rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa na nĩ rwao. Nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ no tũraitĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. NCSC nĩtĩtĩrithĩtie bata wa Kenya gũtuithanagia ngucanio na njĩra ya kunanĩra njũng'wa ithenya-inĩ rĩa gũkanĩrĩra. Atongoria kĩũteti kũrio manyihanyihie mĩario ya irumi na kwaganĩra gĩtĩo, na thirikari nĩ ũrĩtio ethe kĩhonia gĩa gũtũra gĩa thĩna wa barabara ya Suswa. Nataka niwajulishe ndugu yetu Tuju ametekwa nyara, gari yake imewachwa mahali. Ciugo rĩu iria ndĩraigua kuma kũrĩa arĩa mareita aneneri nocio ciugo iria ciatũtwarire hatĩka-inĩ bũrũri mũgima mwaka wa 2007. Thirikari kahinda kau gatigarĩte matũrutĩre wĩra ũhoro wa irumi cia hũra thoni bũrũri-inĩ. Na tũkehoya atongoria aitũ nĩ ũndũ wa ũguo maraikanĩria mĩario na mĩario, ici nĩ ciana na nĩo irorete igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa atongoria maretha gĩtĩrĩ matũpromesaga maũndũ manene gũkĩra marĩa makoragwo igũrũ. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Minister wa tene Rafal Tuju ndaramenyekana kũrĩa arĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩanyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine. Na andũ a bamĩrĩ yake matongoretio nĩ mũrwe Mano Tuju maugĩte mahũrĩirwo thimũ kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Karen ũmũthĩ rũcinĩ, kũrĩa OCS wa ceceni ĩyo amamenyithirie atĩ ngari ya Tuju ĩkorirwo ĩtiganĩirio barabara-inĩ ya Miotoni mwena ũcio wa Karen na thimũ yake yuma horie. Maugĩte rita rĩa mũico maramuonire ira hwaĩ-inĩ na nĩ aratanyĩtwo gũthiĩ ceceni-inĩ ya TV ya Ramogi mathaa-inĩ ma thaa 1 ya hwaĩ-inĩ ĩndĩ ndanekinyia. Na horo makĩria ugĩte Tuju nĩ arandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na maabitha a borithi akiuga mũthĩ wa Jumaa kũrĩ na ngari ya mumaga thutha mũthemba wa Toyota Land Cruiser ya rangi mwerũ no ĩndĩ ndĩarĩ na namba. Na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo nĩ orĩtie a Kenya maige Rafal Tuju mahoya-inĩ akiuga nĩ anyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine. Akĩaria kaunti-inĩ ya Naroko marĩ na atongoria angĩ amwe Linda Mwananchi. Orengo ugĩte ica-inĩ ikuhĩ Tuju nĩ akoretwo akĩhahithio kĩũteti akiuga matigwĩtĩkĩra kũgũagũa harĩ kũhũranĩra ihoto cia a Kenya ara nĩ hamwe na Tuju. Nataka niwajulishe ndugu yetu Tuju ametekwa nyara. Tuju ametekwa nyara, gari yake imewachwa mahali, vifunguo ya gari iko pale pale, na tumuombee Tuju kwa sababu amepata matatizo mengi sana. Aikari a Suswa hamwe na hũthĩri a barabara ya kuma maĩ mahiũ gũthiĩ Naroko nĩ morĩtie thirikari makĩre barabara cia igũrũ icigo-inĩ iria barabara ĩyo ĩhinganaga hĩndĩ ĩrĩa kwaura mbura nene, kuona maũndũ maingĩ nĩ marũgamaga. Maugĩte oro mwaka rĩrĩa kwaura mbura nene maabitha a rũhonge rwa kũramata barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ Kenha nĩ mathiaga mwena ũcio kweheria ihũba cia tĩri iria ikoragwo cihingĩte barabara ĩyo na kũhotomia mĩhang'o ya ũkui. Makiuga rĩu marenda thĩna ũcio wetherwo kĩhonia gĩa gũtũra. Mwandĩkĩtwo wa Nyũike wa Mbogua nĩ amũrĩkĩte makaya mao.
aikari a Suswa marauga makoretwo makigerera moritũ maingĩ kuona biacara ciao nĩ irũgamaga rĩrĩa maĩ maya mahinga barabara nginya kũrĩ makwao nĩ thĩna kuona maĩ maya mokaga na tĩri na mahiga kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Longonot. Na hii barabara imekuwa ndio inatusaidia, ndio imekuwa nguzo yetu ya kiuchumi, tukitoa malisho kwa shamba, tukitoa mahindi, tukitoa ngano, tukitoa viazi, tukiuza mifugo, tunategemea hii barabara. Lakini hii shida ya flood imekuwa too much. Tunaishi hapa, hata kulima hatulimi kwa sababu ya maji na tunateseka sana kwa sababu ya hii barabara. Hii ndio sasa mahali tunapitia tukienda nyumbani, kwa hivyo tunaomba msaada. Tukijaribu kulima kidogo, maji inakuja ina flow, inaharibu hiyo shamba yote. Marauga mwaka rĩrĩa kwaura rũhonge rwa kũramata waki wa barabara nene KENHA mokaga kũruta tĩri barabara ĩrĩa yahingĩka na makiuga marenda thĩna ũyũ ninwo kaimana. Badala ya sasa kumanage maji hapa, tuna manage simu. Watu wa barabara wanakuja, wanaondoa maji, wanaondoa simu. Lakini hapa pia ati ni flood ya maji peke yake, lakini mchanga ndio mingi zaidi. Kiingia ndani inasomba mifugo. Juzi hapa magari mbili ilikuwa imepata ajali hapa. Serikali tunaomba mtusaidie, maana hii matinga mnaleta leo, by jioni barabara imefunguka. Sasa itakuwa kazi ya bure. Kila siku mnatoa mchanga, mnatoa kuanzia saa 1, saa 10 imejifunga. Tunaomba serikali kama kuna uwezekano muweke daraja main hapa, muinue barabara ikuwe na daraja kubwa ya kupita maji. Handu ha tĩri ũyũ mũrona mwena ũyũ nĩ mũthangati tĩri umĩte gũkũ kĩrĩma kĩa Longonot ũgoka kahinga haha kĩo maita maingĩ mũiguaga tũkĩraramĩka. No tũrie thirikari ĩrĩa ĩho ĩrathana ũmũthĩ ĩhota gũtwĩkĩrĩra barabara ya igũrũ kwa igũrũ, ngari ikorwo ikĩgera igũrũ kwa igũrũ. Barabara ĩno nĩyo ya gũthiĩ rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara na kũndũ kũingĩ. Barabara ĩno nĩyo ĩthiaga Gĩthumo ĩgathiĩ Busia ĩgathiĩ Uganda tũgereire mwena ũyũ. Gwĩciria korwo nĩ Masai Mara nĩ mũrona ngari iria irahĩtũka Land Cruiser, lakini wona gwakorwo nĩ kũhinge andũ arĩa megũkorwo makĩgera haha gũtirĩ mũndũ ũgacoka haha rĩngĩ tondũ barabara ĩno nĩ njũru. Ngiripotera mũciĩ gũtukinota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Andũ erĩ nĩ makuire thutha wa gũthikanio nĩ ituĩka rĩa tĩri kaunti-inĩ ya Baringo kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura mwena ũcio, na atongoria hamwe na maabitha a honge cia ũhonokania nĩ mekinyĩtie mwena ũcio kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya ũhonokania makĩroraga kana hihi kũrĩ na andũ angĩ mathikanĩtio nĩ ituĩka rĩu rĩa tĩri. Tũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC nĩ yambĩrĩirie gũthiũrũrũka mathukuru-inĩ ma sekondarĩ guothe bũrũri-inĩ kũhunjia bata wa andũ kwaranagĩria hĩndĩ ĩrĩa magĩa na ngarari ona kana ngucanio. Maabitha a kamĩtĩ ĩyo maugĩte andũ mabatiĩ gwethaga kĩhonia na njĩra ya kunanĩra njũng'wa ithenya-inĩ rĩa kũgerana ngero, kũrũrũngana ona kana gũikanĩria mĩario ya irumi kĩng'ang'a-inĩ. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ nĩ wore na riboti ĩyo. So I'ma let you think. Will you rather support their system that's solving no issue on peace and creativity? Thukuru-inĩ wa secondary wa Mang'uhai Juja nĩkuo kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano NCIC ĩgomanithĩtie mathukuru matiganĩte rungu rwa iburi rĩa ikundi iria cihunjagia thayũ mathukuru-inĩ kana peace clubs. Haha NCIC ĩkĩrũgamĩrĩra ndereti citiganĩte muoroto arĩ kũhunjia bata wa andũ kwaranagĩria na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ namo. Mijadala ambayo tunayo siku ya leo inasaidia kukuza uongozi bora katika wanafunzi, vile vile inawezesha kuwa jasiri kwa sababu wanazungumza mbele ya watu kwa ujasiri, na pia ndio wale viongozi wa kesho. Kwa hivyo tunakuza uongozi mzuri kati yao, na pia migogoro inayokumba wanafunzi vile vile wanaweza wakatatua baina yao. Kũringana na Chege wa Thiong'o na ũrĩa nĩ mũtabarĩri wa ikundi cia thayũ Kiambu, mũbango ũyũ ũrarongoreria kweheria ũteti wa ngayũkano meciria-inĩ ma mbeũ njĩthĩ. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ nĩ tuonete thikũ nini hĩtũku twĩna maũndũ maingĩ mateti tũkaigua magĩikanĩria mĩario na mĩario, no tũkoiga ũcio ti thayũ. Koguo twĩta Amani Club wĩra witũ nĩ gwetha thayũ na tũkehoya atongoria aitũ nĩ ũndũ wa ũguo maraikanĩria mĩario na mĩario. Ici nĩ ciana na nĩo irorete igũrũ. Twathoma atĩ Kũrani ũgatũteithia mũno gũkinyanĩria thayũ, na ũguo twerekeire mathurano-inĩ nĩ gũkũria thayũ mwega mũno na gũtigũkorwo na ugomvi. Arutwo arĩa manyitĩte itemi ndereti-inĩ ici makiuga ona nĩ irandandũra mwĩcirĩrie wao. Ĩrateithĩrĩria andũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka jaji ahote gwĩka atĩ ona angĩkũra akorwo athiĩ ta university no ahote gũtuĩrithia macira marĩa angĩthiĩ athomere ta university. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.
Mũmbunge wa Nyeri Taũni Duncan Maina Mathenge nĩ ũrĩtie ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua etheme kwaria mĩario ya kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ kĩng'ang'a-inĩ. Akĩaria mũthigiti-inĩ wa Rũrĩng'ũ hĩndĩ ya gũtuga etĩkia ndini ya Ithĩramu na thigũkũ, mũmbunge ũcio augĩte mĩario ya irumi na njino ĩrĩa Gachagua akoretwo akĩerekeria kũrĩ President William Ruto ya gũcokia bũrũri ũyũ harĩa warĩ hĩndĩ ya ngahĩha cia ithurano nene cia mwaka wa 2007. Mwandĩki Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Aritana aria kuhoreria rĩera rĩa ũteti na makĩria njino na rumenano rĩgĩthiĩ na mbere na gũikio nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, ũrĩa morĩtie atongoria gwĩthema na njambanio kuona nĩo maroretwo igũrũ nĩ rũciaro rũrũ. Hii habari ya matusi mimi ningewashauri tu wakubwa wetu ni ikome, wangoje wakati wa kampeni, mtu atakuja na kampeni yake ya matusi. Sisi wenyewe tunawaona na tunaangalia tu. Mimi naambia viongozi wapendane na wawache kutukanana, manake sisi ni wazazi na kuna watoto. Sasa wale watoto wachukue hiyo picha mbaya sana. Jenzi saa hii wamejitolelea. Wanapigania huko juu, acha wapigane. Sisi ule ako pale katikati yetu kama huu sasa vile anatukumbuka. Hao shauri yao, Sabwanya ndio wajuana. Sasa saa hizi tutapigana na wewe ama tutukanane. Tukirudi kutoka hapa tunaambia watu vile tunatukana. Na sahani ni hii, kikombe ni hii, meza ni ya kwenda kunywa chai. Ina haja gani? Mwenini wake mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge akĩorota Rigathĩ Gachagua akiuga nĩ ũtongoretie batoni ya rũmena rũrũ na gũikia bũrũri kĩgera-inĩ kĩa mbara ta iria ciagũmĩire bũrũri thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007. 2027 no tũkaria no bara itarĩ njĩra, bara itarĩ kĩguni tiga igunire mũndũ we mwenyewe akienda kũneneha gũkĩra arĩa angĩ nĩ tũtige. Ciugo rĩu iria ndĩraigua kuma kũrĩ arĩa mareĩta anene rĩ, nocio ciugo iria ciatũtwarire hatĩka-inĩ bũrũri mũgima mwaka wa 2007. Andũ aitũ nĩ maunire tũnua ithĩgĩ. Akĩrĩ hĩndĩ ya gũtuga etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu na thigũkũ ya Eid Fitr mũthigiti-inĩ wa Rũrĩng'ũ, Maina nĩ orĩtie mũingĩ kuma kĩrĩma-inĩ gwĩthema na kwaga kũrũmĩrĩra Rigathĩ Gachagua na manyite mbaru thirikari. Ũngĩtuĩka we nĩ watuĩka kĩremanditi bũrũri-inĩ rĩ, rĩrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ, angĩkorwo nĩ wahũrire retired President Uhuru Muigai wa Kenyatta ũkĩmũhũra ũkĩmwagithia kĩene, woka wahũra President ũrĩ gĩtĩ-inĩ William Ruto wamũhũra wamwagithia kĩene, wahũra ma-MP wamagithia kĩene, wahũra mawaziri wamagithia kĩene, waikarĩra gĩtĩ ũgakorwo ũrĩ ndamathia. No nĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri witũ wothe nĩ twĩcoke twĩte mũcemanio wa gũcaria thayũ na ũiguano. Tũcarie gĩtĩ tũkahe rĩa tũkũhe bũrũri ũrĩ na ũiguano na ũrĩ na thayũ. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Ona thengia atongoria thirikari-inĩ gũkinyĩrĩria atĩ ũtonga wa bũrũri ũyũ nĩ ũgacĩrĩte, a Kenya no mathiĩte na mbere na gũcakaya ngarama igũrũ ya mũtũrĩre, makiuga maũndũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũritũha. Na arĩa maranĩirie na Mwandĩki witũ Mathenge wa Gatia maugĩte maracũngĩrĩrwo kũnyihia mahũthĩro mao ma o mũthenya nĩguo mbeca cigane, makiuga ona biacara nyingĩ itikoretwo igĩka wega ta mĩaka ya nahau kabere. Rĩrĩa atongoria thirikari-inĩ marathi na mbere kũheana mwĩhoko kũrĩ aikari matũũra-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ, aingĩ andũ aya nĩ maugĩte thogora mũtũrĩre nĩ ũthiĩte na mbere kũmaritũhĩra makĩria, rĩrĩ bei ya indo ngũrani ĩgĩthiĩ na mbere kwambatĩra, rĩu makiuga kwĩna moritũ rĩrĩa marabatara kũgũra indo matuka-inĩ. Wa mbere ũngĩrora ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ mũno, na rĩu ta ahũri a biacara nĩ tũramaka. Irio cia kwĩhũnia na kũhũnia famĩlĩ citũ ona itiraigana, tu no kwĩnyerekia. Ĩndĩ amwe yao nĩ maugĩte nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte gũcenjia mĩikarĩre yao ya o mũthenya nĩguo gũtwarana na ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũramaiga. Oho nĩ mongereire nĩ manyihĩtie mahũthĩro mao na kwĩhotora kũruta maũndũ maingĩ bajeti-inĩ ciao. Thikũ ici mũndũ arebanga kũringana na ũrĩa maũndũ maikaire. Nginya bajeti ta yakwa ya mahũthĩro inabidi ifinye tondu reke ngwire tikwenda ona hanini. Aruti a biacara nao nĩ maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũmahutĩtie na njĩra nene makĩria, makiuga customers nĩ manyihĩte na njĩra nene, rĩrĩ makĩrĩra biacara ciao makiuga baita yaya kũnyiha. Ta rĩu ũngĩrora haha gũtirĩ customer ũrĩa ũroka kuma kĩroko, na to ũmũthĩ tu, no mbere maũndũ marakoragwo marĩ mega ona okorwo ti mũno. Nĩ tũrerĩgĩrĩra maũndũ maya kwagĩra nĩ ũndũ wa Mwathani no ti ciĩranĩro ici cia o mũthenya. Rĩu magĩikia ihoya kũrĩ thirikari kũmahingĩria ciĩranĩro iria yeranĩire. Niĩ no njugire thirikari kahinda kau gatigarĩte matũrutĩre wĩra ti ũhoro wa irumi cia hũra thoni bũrũri-inĩ. Ithuĩ tũrenda wĩra biaca baadaye. Ngĩribotera Inooro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge wa Gatia. Inooro ceceni hakuhĩ nawe
Jeff Muga wa Waithira. Ministry ya marama turigicĩirie thirikari-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ thingatĩtwo ĩkĩrĩre gũthingũra mĩtaro ya maĩ ma gĩko mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Rĩrĩtana rĩkĩtwo nĩ aikari a kaunti ĩyo makiuga ihinda-inĩ ta rĩrĩ kwĩna mbura nene kũrĩ na mĩaraho ya maĩ ma gĩko kuona matirahota gũtherera. Mwandĩki Salome Murugi nĩ aratarĩria. Rĩrĩtana rĩrĩa rĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ ona thengia ya Eldoret kũhaicio ngathĩ na gũtuĩka mũciĩ mũnene mĩtaro mĩingĩ nĩ ĩkoretwo ĩhinganĩte, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtwaragĩra kwaraha kwa maĩ mũciĩ-inĩ ũcio na ũndũ ũrĩa marenda rĩu ũkorwo ũgitangĩkirwo. Hĩndĩ ĩrĩa atongoria marenda gĩtĩrĩ matũpromesaga maũndũ manene gũkĩra marĩa makoragwo igũrũ. Tuoka kaunti ĩno itũ ya Uasin Gishu twĩna gavana, no niĩ ndiburimaga gavana, niĩ mburimaga andũ arĩa hete wĩra. Kwĩna minister wa environment, kwĩna minister ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma sewage na andũ no mbeca iria irutagwo rĩ andũ acio matirutaga wĩra ũcio matũraga wabici. Sewage rĩrĩa yatũrĩka yanjie kũraga andũ rĩ nĩrĩo ũmenyaga who is who. So niĩ ngiuga o mũndũ wothe akorwo na wĩigĩrĩrĩki na wĩra ũrĩa araruta. Okorwo wĩ minister wa environment ruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Kĩgĩna kĩrĩa kĩarutwo kĩa mazigara reke tuone wĩra ũrĩa kĩrutaga. Ũngĩrora maũndũ ma drainage maĩ matũire mathiago coka warora nginya gũkũ ma sewage maya matũraga igũrũ tondũ nginya tũngĩhoya tondũ ĩno nĩ city na mbia nĩ ciongererekeire ti atĩ nĩ iria ya kĩrĩkĩrĩa ĩgĩũke mbia icio cirutage kũhingũra ma drainage maya. Ũngĩhoteka thirikari ihingũre drainage ici na kwanza maũndũ maya mekage mbere na nĩ moĩ nginya kũrĩa gũkoragwo kwĩna maũndũ ta mau ma kũhingana kwa maĩ. Mweri mũthiru gavana wa kaunti ĩno Jonathan B nĩ athĩte bodi njerũ ya mũciĩ mũnene wa Eldoret kũgĩa na mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ aikari nĩ mamũkĩra motungata ũrĩa kwagĩrĩire ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kuerera ikĩro cia mũciĩ wa Eldoret. For the first thing, you have made an assignment. You have seen the bus terminus. It's so funny. You can't tell where are we starting, where are we stopping, when are we taking off. So your first assignment, please, if you can decongest the city. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu yetagwo Salome Murugi. Inoro hwaine nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tukorie atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ rĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
Riboro ni request ya Patron Mureithi wa Kangara Chairman Jubilee HSUGW Salvation Army member number 8107 na Margaret Didi ya UK yona kerajira nefio mwendo wako aikemenya ni oroka tatumana mwaki wangu kaorio tugatogererwo ni mushakuru mwendo wako aikemenya ni oroka tatumana mwaki wangu kaorio tugatogererwo ni mushakuru na thengi muno ari othe mwanjira rwitagwo kisi ya wendo rwa DK. Thank you mureige ma ati omothe ni very utana kinya nengaita mae gwituja guthinjire ngoko yakwe komereiye iguo menyore wakwa na ningwendete ningi ukire andu kae kugia ruku utana kinya nengaita mae gwituja guthinjire ngoko yakwe komereiye iguo menyore wakwa na ningwendete ningi ukire andu kae kugia ruku kabisa kukwethenjitwe komereiye ni undu wa wendo nina sibia igire itakuonete iguaga tade mohe korokoro kana nganywa shaina rohya rwa ng'ombe mwendo nina sibia igire itakuonete iguaga tade mohe korokoro kana nganywa shaina rohya rwa ng'ombe anema na kinya nengaita mae gwituja uthenjere ngoko yakwe komereiye iguo menyore wakwa na nengwendete ningi ukire andu kae kugia ruku Gugoyo ni tate utana kinya nengaita mae gwituja uthenjere ngoko yakwe komereiye iguo menyore wakwa na nengwendete ukire andu kae kugia ruku ni wendo ni yogu thegio muno jaba wa makutano gikonya wa thoko ya Kayole. Thank you Wadura, asante sana. Shege wa cookies, thank you. Kano Kengori, asante sana. Mwendo geni na sibia igire itakuonete iguaga tade mwike korokoro kananganywa shaina rohya rwa ng'ombe mwendo ngeni na sibia igire itakuonete iguaga tade mwike korokoro kananganywa shaina rohya na ng'ombe tamakai oi oiketia sero ni undu wa kwenda onyenda tu ageithe kamuno Sabina wa Karogo Farm kore atheka ndono kiuga maundu ni very ati haroka wega ndetekera ruthake to ni DK we mwenye oraina orokoro ni ungi ingero chomolirete Gugoyo back to back Ugaiye nandwa nini ndemohei matemo Nye moja eto duda wambara Nando moigu wagatare ngano iyashia maimo Parandere mwago nareke bire Moigu wage gitwa bara ende are ndathano Utire ware kuongende ngiruho Matigari majirongyo no muthyo yo tuya
mangeigua kungoro no kurugama ema twina Kamau Gerard kuria Moro nĩ ithuĩ matigari ma Njirongi ngarana gaithania karirikania yothe kwanaruona ona mũthuri mũkũrũ agĩthiĩ na mũtirima ocereire agĩthiĩ akĩaragĩria nĩ mbara ĩrĩa ahũrirwo akiuna ũrĩa mũkũmũ wĩathi ũyũ warutirwo hanene muoroto wao matuĩte kaba mathire biũ kaihwa na gaicũkũrũ no twĩathe makĩbatithio marĩtwa itoi na imaramari Ngai arĩ tha Kenya nĩ tweathire kabisa atĩ mathiaga mehũgĩte o mũndũ akuĩte ithege rĩa kũharagania makinya meranĩte thiri yao ndĩkae kumio na nja ĩkĩmamo nĩ rigicĩrio ũmahĩtagwo tathia nĩ gatika matimũ na ingĩ nĩ arĩa mararaga marima matingĩakiria mwaki ndogo ndĩkametanĩre nacio nyama ciomithagio na riũa matigari ma Njirongi nĩ macokagĩrio ngatho kũigua nĩ maingatire Mũngeretha igũthana mĩcinga yarĩ ya gwĩthondekera magi marathanaga me mogite Madam Jane waigua magi marathanaga mogitwo thengio Njenga wa Kĩhanya wĩthubukia ndagĩtarĩ Ngatia kuma Kiambu magi marathanaga mogitwo ĩkayagetarĩ nũme athũra mwanĩrĩri athigani mathiaga notuko matindaga megatũta njũkĩ kĩhũngairũa menyekage nda yaringĩrĩra ita rĩathiaga ũtukũ ta nyamũ cia gĩthaka angeri meitinainĩ cia marigũ moro wakinyanagĩrio ng'ong'o kenda ndagĩka oca igethagwo kwĩ imeiti gaitĩke kabisa mathiaga mehũgĩte o mũndũ akuĩte ithĩgĩ rĩa kũharagania makinya meranĩte thiri yao ndĩkahe kumio na nja ĩngĩ mamwe kwenda kũrigicĩrio umai-inĩ rwĩmbo rwainagwo kĩayũha rwĩmbuguĩ rwa gĩthara na ihenya nĩkĩo mũiguage gĩtwo mbara ya mau itarĩ ndundure tienyekaga na kaĩ acio marĩ na ũrũmwe manyitanĩte kũnyitana acio tene atĩ meranĩte thiri yao ndĩkae kumio na nja ũmũthĩ ũyũ rĩ ũi ndiĩ nĩ ũngĩheo thiri ya rũrĩrĩ na ndamiumie na nja tumete haraihu reke tũrũmanĩre Wanango ũrĩ o Naivasha Ikarĩa kĩnyotoku na ndikwenda kĩgacwa ng'ũndũ ciothe nĩ citũ no kĩndũ kĩrĩa kĩũru no kũira nguraro ĩhĩtwe na kĩra ĩtanacoka irima nĩguo na njerwa citũ cikona gũkora ĩrĩ nĩ ihoya itua niĩ ndatua ingĩhota ngucanio njethwo na njĩra inyanya kana njage thiritũ aneta njagatha ici nĩ iria cia nyama o iria itakĩaragio ĩno ĩhana ng'aragu ĩrĩa ĩhagĩki muoĩ kĩreke tũkundane twatũraga manyani kĩreke tũrũmane tuohetwo tũrĩ o nawe wakine nguguyo wakite ate gotha nĩwe wĩ ikuhĩ kahia ũtanyuĩra ndũngĩmenyererita
tondo na murumirwo indamenyaga igithira cogoria karitei tangoroko yoro uyu tiogo wakine maikene oneire no ndegethaire muoni toria mianagirira oroneruo rotaiguganagirwo ukirange ariria na tingoma ndenacio Teoria kana mbere no naromoke ganango nituria ngai kiuria turathene kaneke nitweruta ta Musa mukombo-ine Misiri ikireke tukundane twatora manyani kireke turumane twaetwa turia nawe wakine ate haune kabisa thengio muno George Mwangi wa Rahisi Traders wikura Nkobo Meru County mera turumanire Noto nyitane ciande na ndukarore dini rangi na mĩrĩga nĩtwahotire nderi magogo matirema o maitiga thĩnjĩrwo mũthĩnjĩri aikio mwatũ kwendane tũranage gũtha nĩwe ikuhĩ Wanjaũ gũtha nĩwe wĩ ikuhĩ niĩ ndikwĩhĩta gwĩtwa nĩrĩ nyoni no ndingĩtega uko na ciana ciakwa itege kaba njokio manyani kana ngwendi kanone Wanetetia mugate ikimunengera ihiga na ndamenya muthungu twamuingatire agithie kireke tukundane twatura manyani kireke turumane twahetwa turia nawe wakine kabisa tware nawe ekore manyani no cio wĩ ikuhĩ agũthe cui wa Gĩthũrai gũtha nĩwe wĩ ikuhĩ Kĩmani Mauso mĩgũthe nĩwe wĩ ikuhĩ no ũcio ũngĩ wĩ ikuhĩ nĩ Mwangi wa Promise Bushĩrĩ Juja Farm nĩwe wĩ ikuhĩ tũgĩcũnaga tĩri tũkiuga tũtikendia tĩri ũyũ witũ mbeca na muma nĩtwanyuire tũtikendia kĩhoto wakine kabisa mĩkwatwĩtire tũgĩcũnaga tĩri tũkiuga tũtikendia tĩri ũyũ witũ mbeca na muma nĩtwanyuire tũtikendia kĩhoto wakine Reverend Professor Kafiro wa Gatumu wĩ kaunti ya Kirinyaga mĩgũthe nĩwe wĩ ikuhĩ Kimuwanda wa Marigiti ona we wĩ ikuhĩ nayo mĩgũthe Jack wa Forward mĩgũthe wĩ ikuhĩ nayo ona Wairimo wa Kagwa ageithĩkĩre ho ona Sami Gakuha Kiambu ageithĩkĩre ho ona Reverend Njoroge Guandaru ageithĩkĩre ho kũrĩa Kagio ona Engineer Kĩgunyũ ageithĩkĩre ho arĩ kũrĩa America back to back Gugoyo nĩ tate Tingegiria muthenya mwatukaria wega turatwire tuhinyiririo ni muthungu muiru na njuma kwenjo turenjagwo masigo na rwenji rwene rwa thuguri nyoni njegera turokera Kirinyaga na Kainjega tukundane turumane wanjwa wakini utheri riu ni muoneku tukundane turumane wanjwa wakini utheri riu ni muoneku
kabisa. Rorate marotiaga igeza mwerutere torate iraka polisi olira icokio kiugo nitwarega ngoma irenjirwo roero egocoka mukaro njukina yo nicoke mwatu bururi bitorari tuma turakaira kayaraigua tukundane turumane wanywa wakindi utheri riu ni muoneku tukundane turumane wanywa wakindi utheri riu ni muoneku Muhoyo ni tate. Inoro Muge ni Mutare. Idazia moinge ciothe icokio utari nyumba ya weri na wariria tiagatahikio ciana itirĩ thokeirwo nũ Kenya yarĩ ng'ombe rĩ iria nĩrakamitwo rĩgathira rĩarĩa marĩ wenjino kuri ũkani mũgĩnio ĩ njaũ mũkundane tũrũmane wanyua wakini ũtheri rĩu rĩmuoneku tũkundane tũrũmane wanyua wakini ũtheri rĩu rĩmuoneku Wakinene waigua Geitheka muno Philip wari Remage ati Kenya yari ng'ombe iria no irakamitwo rĩgeka atĩa Monte Carlo Moitona Hige, good evening, good evening, good evening my friends. Kanyege nyori nyege nyoka ciana ciandigwa ireko igome muma mũrumo thutũkanio ũrotuĩka muma mumũkũ mwĩthaga mũgĩa kimanako auhe mbura yohami ekina ĩmaikio na kĩano wendani kenyorũme nyambo tukundane tũrũmane wanyua wakini ũtheri rĩu rĩmuoneku tukundane tũrũmane wanyua wakini ũtheri rĩu rĩmuoneku Thengio muno wakiri Kenya Juithe uri kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua nĩ ndona wĩ ngogoyo-inĩ sana thengio muno magaithia muno kaunti ĩyo itũ Gakunyi kawajeni Gakunyi kwerwo atĩ by the way ha mũndũ twarutaga wĩra nake wetagwo Gakunyi yathire ako Gakunyi Maina wa Karemi wasalimia sana huko Molo Shesheni ya kuenawe Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agie gũcokia down memory lane ngogoyo back to back Waiga kũndereba rũgama nĩ wa gũtha kĩndũ gũtiuna rũkomo kĩmenyie menyere tene ũcio wĩrũ mwakũrũrania atĩ ũrĩ nyakĩndũru ũcio gũkahonoka wa mũrũ ũrĩa ũtagakinya ngũrĩra Salimu ngoro-inĩ ingĩkirio nũrĩ no hapana no stop it no bora urogeje kwa ugoneke hii maneno hii nakoka kuina no hiyo tutakubali kwa gogoyo yeah on rune ruo gwendaga shama urathi wa ma
igwa kundere faroga mane wagutha kindu gusuna rukomo kimenye menyere tene ucio weru mwakururania tewenye kinduru ucio gukaonoka wa murure tagakinya ngorera ndemethio ngai ngekiria nuri kaiuri mwanywireire inyuothe ati mai me muoyo mugatwika ngombo ciatu thutha mutheri inyui mukaganagwo thĩ na igũrũ mutigaturia mwaki gakinya siaya nũrĩ waigua karũgano karĩa kahitiria igogo rĩa kururĩtie cithie werũ wa matheco cikinyitĩrĩra ruoya-inĩ rũkĩmunyũka nina Kariukiwa kĩa rũtara twamenyirio tene ngũrĩra ndemethio ngai nĩngekiria nũrĩ kaiũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatwĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mukaganagwo thĩ na igũrũ mutigaturia Ciro wa ciana nĩ ũkanyuĩrĩire ai thaa 11 atigia ndagĩka 18 no tũraitĩka tigwĩthĩha tũrethĩha marimũ metanire rĩmwe makarĩa kĩmondo no harĩ kamwe karĩ na congo gatarũmire kau noko magatigarire mothe magĩkua kĩgia menyire na gĩkunia kĩa mburĩki ngũrĩra ndemethio ngai nĩngekiria nũrĩ kaiũri mwanyuĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatwĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mutigaturia Nguguyo nĩ tate niĩ na wahome twamenya tũikaranirie thĩ twetire kauge gatuma tũtigaturuma tũtikanoithio namba iria ikoragwo ibuku-inĩ mũkaya gũtũigua mwerira mũkeonokia ngũrĩra ndemethio ngai nĩngekiria nũrĩ kaiũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatwĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mutigaturia kabisa rũcio ngĩgatumia 10 thimothimũre na makomaga gĩtanda kĩmwe matiũranagia na ngĩmaratiga mĩciĩ o marũmĩrĩre o mũkagutũka marigithathi manyu mathira no anga mahenia ngũrĩra ndemethio ngai nĩngekiria nũrĩ kaiũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatwĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mutigaturia inyuĩ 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 nĩnjũĩ mũkuga heana goro marimũ wehotagũrĩirio kũmenya gũteta mũno ũyũ nĩ ũrathiĩtwo nĩ ngai ũtukũ kĩroto-inĩ atĩ nĩ arĩ ndamathiĩ rĩ kiugo kĩa mbũri kabisa ngũrĩra ndemethio ngai nĩngekiria nũrĩ kaiũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatwĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mutigaturia asante sana Mudia wa Nyawĩra kuma Ngogoyo Rware thank you
Asante sana Eli Wamboi kuma Keren urerorera kwitokera TikTok. Asante sana Eli Wamboi kutoka Keren. Ngoigarua niko menya moruru mogoka inyo mugikaya neru amore apanirie inyo mwitikite atembia nikega irathi mugatho magota wakare mwari na ngumo kabisa. Gorera ndemethio ngai ngekiria nuri kayuri munywirire inyuothe ati mai me muoyo mugatwika ngombo cia thutha mutheri inyue mukaganagwo thĩ na igũrũ mutigaturia inyue Kidereku agie gushokia down memory lane Inoro mushie watu ginotana gogoyo back to back kabisa. mwaregire kunjigwa onge mwiraga kemiri nyaroka nĩwe ũyũ ũrĩkuo mwarega kũmenya ũrĩa Ngai arenda mũkũigua na muone na mũrigithie inyue ndatũraga rũru Ngai akĩnjĩra nĩnjiguĩte kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ tigana na mayo ũrĩithia andũ aya wakũya ndakanagia ndiareketie mũndũ rwetagwo Kemiri rwetio nĩ MC Terry kũrĩa mbere Embu inyue wĩna rũrũ mũigwe kana mũikare ndaimono nĩciũĩ kĩrĩa mũigĩirwo nĩkĩo Kemiri augĩte mũmirio mara mũhuke thĩ yothe mamwĩroreire mĩhĩrĩga itũ kenda mũihũru na gũtiarĩ wanda kana wa mũgongo ũraga mũrũ wa nyũkwa mwarĩ wa nyũkwa watigwo wĩginũrĩ kwĩraga warũmwo no gakwĩra hau he irima nĩ ũkũgũa mwamena no no gakwĩra roga ndũkarũmwo mũtaiya ta enja ti mũhĩrĩga mũragi orage thũ ti mũrũ wa nyina thakame ũitĩte nĩrakwarĩria wanjũria kĩwa maitũ wanjũria kĩmũrio ng'ombe yoĩ mũrĩithi ndioĩ mũkami mwana nĩoĩ mũgambo wa ithe na nyina ciana ciogekererwo monererio kwara gũtirĩ mũciari ũtoĩ mwana wake kabisa. Etatire noi etagwo ngogoyo inyue Ngai aroiga ciana citũ irathimo mũgwĩmi na wa mũrotho marathime Jakubu arathimirwo agĩthiĩ nakĩo irathimo citũ itiarĩ cia thakame
andwaitogwo na mene cekeri menya igoma timohika nayo obanĩirio na raika mwaga kwĩrira mũkũrĩa nyeki na ngaida kwĩricũkwo nĩ mwaigua ngoma timohika na ihu tũhe ũhoro mwaregire kũnjigua ũngĩmwĩraga kĩmiri nĩaroka nĩwe ũyũ ũrĩkuo mwarega kũmenya ũrĩa Ngai arenda mũkũigua na mone na imũrigithie kabisa Ngai arauga ciana citũ irathimwo mũgwĩmina wa mũro tũmarathime Jakubu arathimirwo agĩthiĩ nakĩo irathimo citũ itiarĩ cia thakame Nguguyo Metate Gatũraga rũru Ngai akĩnjĩra nĩnjiguĩte kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ igana na mayo ũrĩithia andũ aya bakũya ndakanagia ndiareketie mũndũ inyuĩ andũ aitũguo na mene cekeri menya igoma timohika na ihu obanĩirio na raika mwaga kwĩrira mũkũrĩa nyeki na Ngai ndakwĩricũkwo Maina wa baba nĩ waigua ngoma timohika na ihu Ijini Atash kuma Naivasha nĩ waigua kau Ngai tũkenda mũiyũru na gũtiarĩ wanda kana wa mũgongo Oraga mũrũ wa nyũkwa mwarĩ wa nyũkwa watigwo wiki nũrĩ kwĩraga warũmwo mũtai atahenja ti mũhĩrĩga mũragi orage thũ ti mũrũ wa nyina thakame ũitĩte nĩrakwarĩria wanjũria kĩwa maitũ wanjũria kĩmũriũ atĩ no ũrĩkwĩraga warũmwo mwamena no inyuĩ Inoro Mugen Mutare Kabete wa Karoli Muranga Digisia Magoro Nyeri gaki wa Tete na Mwaikara Ihobo Sheshenia Odoire witu Nguguyo back to back Enone ndomereri ya kenda mũiyũru Ngai nĩamũhete bũrũri mwega ma ũtagaga maĩ irio kana gĩthakana mwariganĩrwo nĩwe nĩ ũndũ wa mbia itiema wa mami wendia ciana rũnyeni na tia mĩanga kana yake motho nĩ ũndũ wa mbeca iria cirendio mwathani na kuma hĩndĩ ĩyo itũire irio nũme itiema waichake hilino we waichake ruti jawe otianerwa kana ndiriri menyane akarari ya baramu muraika wa Ngai akiuga ndogothie itiema nĩ ciana cianyu wendia itiema wa mami wĩyũrie na ngoro na ũikie maitho mĩena thutha na mbere wone ũkinyĩte nyũrũ kana nĩ ngore na munyi na matamu irio mambarika watwaranda monyo ciana irĩ mũciĩ na ndũkĩrĩ
na muro kana munyago ikie mama miore muthege nyindai ona wachuni mwega weri magira waicha kehiri nowe waicha keruti jawi ande wakana ndigiri menyane akarari yembaramu muraika wangai akiuga ndogothie itia macogio nĩ mbia tu wa maito wethoe harĩ o gwĩkinyĩra gĩtakunyeria cũcũ warĩ gĩambĩa marakara mangai mũmbi mũmbũri njiarwa na njiarwa no nginya mũnjue waicha kehiri nowe waicha keruti jawe otia ndegwa kana ndigiri menyane akarari yembaramu muraika wangai akiuga ndogothie ngugoyo nĩ tate waicha kehiriwe chogio nĩ mbia na chochiana ichogio nĩ mwene nyaga ikiema wa mami ona wechechera ngai nĩ aregete makimanjino kabisa mbura rĩkĩmera ndĩhiũhaga nyaga kĩahĩkire ruo mwana gĩkua ibura ĩmwe ndire kũraga mũriũ ngai akĩrega kĩmuonia ndũrũme waicha kehiri nowe waicha keruti jawi otia ndegwa kana ndigiri menyane akarari yembaramu muraika wangai akiuga ndogothie nĩ itiama ũrendia ciana ciao rũnyeni wathene wa igũrũ nĩ igũrũ ũyũ wa ngai agũtua na kabirũ wende kana ndwende ũyũ ndũrĩ ndĩrĩri no nginya ciana ireherio nĩ ngai kabisa wathene wa igũrũ nĩ igũrũ ũyũ wa ngai agũtua na kabirũ wende kana ndwende ũyũ ndũrĩ ndĩrĩri no nginya ciana ireherio nĩ ngai waicha kehiri nowe waicha keruti jawe otia ndegwa kana ndigiri menyane akarari yembaramu muraika wangai akiuga ndogothie waicha kehiriwe chogio nĩ mbia na chochiana ichogio nĩ mwene nyaga ikiema wa mami ona wechechera ngai nĩ aregete makimanjino kabisa waicha kehiri nowe waicha keruti jawe otia ndegwa nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ twaingĩra ithaa rĩa gospel thutha wa mohoro na njĩra nguhĩ MC Mũrũrĩ wa Komothai nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ no tũraitĩka amu ti gwĩthĩha tũrethiha mathaa ma thũnga mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro hwaĩ-inĩ ni ceceni hakuhĩ na Inoro FM matemo ma mohoro. Minister wa tene Raphael Tuju ndaramenyekana kũrĩa arĩ thutha wa kwĩrĩkana nĩ anyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine na andũ bamĩrĩ yake matongoretio nĩ mũrwe Mano Tuju maugĩte mahũrĩirwo thimũ kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Karen kũrĩa OCS wa ceceni ĩyo amamenyithirie atĩ ngari ya Tuju ĩkorirwo ĩtiganĩirio barabara-inĩ ya Miotoni mwena ũcio wa Karen na thimũ yake yuma horie maugĩte rita rĩa mũico maramuonete ira hwaĩ-inĩ na nĩ aratanyĩtwo gũthiĩ ceceni-inĩ ya TV ya Ramogi mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ ĩndĩ ndanekinyia. Ũhoro makĩria ugĩte Tuju nĩ arandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na maabitha borithi akiuga mũthĩ wa Juma kũrĩ na ngari ya mumaga thutha mũthemba wa Toyota Land Cruiser
ya rangi mweru na ndiari na namba. Na kurumirira gicanjama kiu, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ni oritia Kenya maige Tuju mahoya-ini akiuga ni anyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine. Akiare kaunti-inĩ ya Narok marĩ na atongoria angĩ a mwahũ wa Linda Mwananchi, Orengo augĩte ica-inĩ ikuhĩ Tuju ni akoretwo akĩhahithio kĩũteti. Nataka niwajulishe ndugu yetu Tuju ametekwa nyara. Tuju ametekwa nyara, gari yake imewachwa mahali, kifunguo ya gari iko pale pale, na tumuombe Tuju kwa sababu amepata matatizo mengi sana. Kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ NCIC nĩ yambĩrĩirie gũthiũrũrũka mathukuru-inĩ ma sekondarĩ guothe bũrũri-inĩ kũhunjia bata wa andũ kwaranagĩria hĩndĩ ĩrĩa magĩa na ngarari kana ngucanio. Maabitha a kamĩtĩ ĩyo maugĩte andũ mabatiĩ metheme kana methage kĩhonia na njĩra ya kunanagĩra njũng'wa na ithenya-inĩ rĩa kũgerana ngero, kũrũrũngana na kana gũikanĩria mĩario ya irumi kĩng'ang'a-inĩ. Nĩ mwandĩki Moses Ngigĩ ũrĩ na riboti ĩyo. So I'ma let you think. Will you rather support their system that's solving no issue on peace and creativity? Thukuru-inĩ wa sekondari wa Mang'uhai Juja nĩguo kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano NCIC yomanithĩtie mathukuru matiganĩte rungu rwa iburi rĩa ikundi iria cihunjagia thayũ mathukuru-inĩ kana peace clubs. Haha NCIC ĩkĩrũgamĩrĩra ndereti citiganĩte muoroto arĩ kũhunjia bata wa andũ kwaranagĩria na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ namo. Mijadala ambayo tunayo siku ya leo inasaidia kukuza uongozi bora katika wanafunzi, vile vile inawezesha kuwa jasiri kwa sababu wanazungumza mbele ya watu kwa ujasiri, na pia ndio wale viongozi wa kesho. Kwa hivyo tunakuza uongozi mzuri kati yao, na pia migogoro inayokumba wanafunzi vile vile wanaweza wakatatua baina yao. Kũringana na Chege wa Thiong'o na ũrĩa nĩ mũtabarĩri wa ikundi cia thayũ Kiambu, mũbango ũyũ ũrarongoreria kweheria ũteti wa ngayũkano meciria-inĩ ma mbeũ njĩthĩ. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ nĩ tuonete thikũ nini hĩtũku twĩna maũndũ maingĩ mateti tũkaigua magĩikanĩria mĩario na mĩario, no tũkoiga ũcio ti thayũ. Koguo twĩta Amani Club wĩra witũ nĩ gwetha thayũ na tũkehoya atongoria aitũ nĩ ũndũ wa ũguo maraikanĩria mĩario na mĩario. Ici nĩ ciana na nĩo irorete igũrũ. Twathoma atĩ Kũrani ũgatũteithia mũno gũkinyanĩria thayũ, na ũguo twerekeire mathurano-inĩ nĩ gũkũria thayũ mwega mũno na gũtigũkorwo na ugomvi. Arutwo arĩa manyitĩte itemi ndereti-inĩ ici makiuga ona nĩ irandandũra mwĩcirĩrie wao. Ĩrateithĩrĩria andũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka jaji ahote gwĩka atĩ ona angĩkũra akorwo athiĩ ta university no ahote gũtuithia macira marĩa angĩthiĩ athomere ta university. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Matamo mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciaha ndathi na njĩra cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo, tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere, mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta
riruta ona ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwainĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Gugoyo nĩ tate. Mwili wakwa baba no mugima nithengiunga iwa iguru niko ashega shode onagwa mwili wakwa baba no mugima inde mwanani alikira kimwe nigigatuma baba jage moyo nigigatuma baba jage moyo. Kwana ninga dotanu agugikira baba agugikirire turi minikega gya kwana ninga dotanu agugikira baba agugikirire indi mwadani ruhitagiria nirugatuma baba jage moyo nirugatuma baba jage moyo. Korana ke naire tu barabara shugaira marekagya nishaura doni ungi korana ke naire tu barabara shugaira marekagya nishaura doni adora muno anorurimi urawa maire batakumoera urawa maire batakumoera. Kwa mushini ende nitetema ende shugaira rurutaga nishago gushonolivya ungengora kwa mushini ende nitetema ende shugaira rurutaga nishago gushonolivya engai wakwa nindako oyo mubarureme tugadikererio mubarureme tugadikererio. Oyo nĩ Pastor Paul Kuria rwĩmbo rwega rwĩtagwo rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ ũkarumana rũrĩmĩ ũgacukana no koiganga yagumio rũrĩmĩ ũkaenanya rũrĩmĩ ũkarumana rũrĩmĩ ũgacukana no koiganga yagumio rũrĩmĩ rwakwa kayũtarĩroni gũtetigerete mũkũmbi waku gũtetigerete. Gogoyo Gospel tukirekereria tabarĩra ya Gogoyo ũmũthĩ. Ngoro rũrĩmĩ ũkanoria kũnĩ ũgatũma ciĩga ciothe ciakwa ciage muoyo indi nake ngoro rũrĩmĩ ũkanoria kũnĩ ũgatũma ciĩga ciothe ciakwa ciage muoyo rũrĩmĩ ũkĩrĩ mwega rĩrĩa ngũgoca Ngai no hĩndĩ rĩrĩa rĩngĩ ũkaria ciugo njũru no hĩndĩ rĩrĩa rĩngĩ ukaria ciugo njũru. Gugoyo nĩ tate. Rũrĩmĩ rũrĩkega kanini na nĩ ũgatũma njage muoyo rũrĩmĩ rũrĩkega kanini na nĩ ũgatũma njage muoyo Ngai wakwa ndakuoyo mubarũrĩmĩ babangiragĩro mubarũrĩmĩ babangiragĩra. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agiye gũcokia down memory lane. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Gogoyo back to back. Kabisa. Iria twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kuria andu angi ai hatari undu mwega wanani ndi naguo tondu nduri undu ono mwega wakwa we uri wera mundu mukinyoro cari undu mwega harini ona kabothi ukeria andu atinde na gacati keru karatu karia ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama yona thimu ukire na macho tatu ndari undu mwega akona wa mundu rũbarũrũ nĩ rwendetwo mũno nĩ Mheshimiwa Wangũi wa Ngereche kuma Kirinyaga County. Akuire njeri wang'ang'o gĩthiĩ kuga nĩ wanyona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ thane magĩa nganja kwenda kũria hihi nĩ atĩa tũngĩakire ngari bara ibindi 80 ũnjaragia wĩgune nake mukinyoro cari undu mwega harini ona kabothi ukeria andu atinde na gacati keru karatu karia ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama yona kaburana wena kange kuria matura-ini kuri akinyi uhoro inge muno ikikigiragia uge nenda gukombeire ngiri na wagangi ukangikwira ndukandie ngikurathima tata wanyu moka gwaku maringi okire gwakwa injira ndeke makome kayo tangeana icio mukinyoro cari undu mwega harini ona kabothi ukeria andu atinde na gacati keru karatu karia ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama mukinyi uhoro uyu ekwenda heo training uria ndeto ikinyagio uria ndeto iheanagwo uyu mukinyi uhoro hana munjuga mukinyoro cari undu mwega harini ona kabothi ukeria andu atinde na gacati keru karatu karia ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama mukinyoro cari undu mwega harini ona kabothi ukeria andu atinde na gacati keru karatu karia ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama kabisa. Gogoyo back to back. Uye mushu, bilioni na bandiga sianywe. Ano gukoro midaiga, uye mushu, bilioni na bandiga sianywe.
rwimbo ruru rwetagwo watua kuhonoka honoka biũ Gogoyo Gospel. Nejeteketie thĩinĩ wa igana arĩa honoku kuna nĩ atatũ. Nejeteketie thĩinĩ wa igana arĩa honoku kuna nĩ atatũ. Aya angĩ mathiaga kwĩbarĩra ũrĩa ng'ania umbĩte wega. Aya angĩ mathiaga kwĩbarĩra ũrĩa ng'ania umbĩte wega. Kabisa. Kabisa, Ngai nĩ arakuona ũkĩhenania. Inyue. One bob imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndio, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selegatia ukiende hawa, shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kwamũkĩra ndau wothi mwene ya kutaskiza tune. Hura *811 *345 hash. Ero Roy, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe Ero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako Ero. Kwaja kidogo Ero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu Ero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kwamũkĩra ndau wothi mwene ya kutaskiza tune. Hura *811 *345 hash. Inoro kuma rũĩ rwa Sagana nginya iria rĩa Naivasha. Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Gugoyo nĩ tate. Muka
Oyo back to back. Kabisa. Yarutire kwa ngoma. Yarutire kwa ngoma. Akigora kwa ngoma woya keigwatha eni. Yarutire kwa ngoma ndeinaga. Yarutire kwa ngoma. Kainekire wega keduta kwa ngoma eni. Yarutire kwa ngoma ndeinaga. Yarutire kwa ngoma. Kabisa. Oina ni maeni yode ni makaya. Yarutire kwa ngoma ndeinaga. Yarutire kwa ngoma. Oina ni maeni yode ni Yarutire kwa ngoma ndeinaga. Yarutire kwa ngoma. Oye umaga kiara koria mwekaga tia woi. Yarutire kwa ngoma ndeinaga. Yarutire kwa ngoma. Mone kwelira oyaga kwe mweya woi. Yarutire kwa ngoma ndeinaga. Yarutire kwa ngoma. Ayoma ono kio marute kwa ngoma eni. Yarutire kwa ngoma ndeinaga. Yarutire kwa ngoma. Kainekire wega kidekwo eni. Yarutire kwa ngoma ndeinaga. Yarutire kwa ngoma. Akigora kwa ngoma woya keigwatha eni. Yarutire kwa ngoma ndeinaga. Yarutire kwa ngoma. Kabisa. Kainekire wega keduta kwa ngoma eni. Yarutire kwa ngoma ndeinaga. Yarutire kwa ngoma. Kambuni ya guthondeka mabati etagwo Heritage Mabati riu ni makwendagiria mabati ma mithemba yothe na ni mari na mutaratara uretwo lipa ubebe na wona walipa ubebe ugathondekerwo mabati customized na mathaa meri. Kumenya ici ciegi Heritage Mabati itandara na ithuĩ o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua.
Inoro Shesheni hakuhe nawe. Guhoyo ni tate. Thaa 11:30 Gogoyo Gospel. Gogoyo Gospel twera tirigoro tutogoretio ni Peter Kuria na Recho Wangari rwimbo rwega rwimbo ruthaka. Fastimia Fares geithia Governor 050 Mushiri rwimbo kwagira Riu nĩrĩo ihoya ritũ andũ a Gogoyo kana tigu Shiko wa Doma ate kwerwo ate Shiko Gogoyo Kirenya gate muroiga ate
Kwirira Jehova na gikeno Utungatire Jehova ndi mukenu Kumenyetewe Jehova wewe Ngai Ewe watupire na igothe turiaku We mwega We mwega Baba Utire Ngayo Kiona kukuhana tawe Aweko maku Maira dhimo nyingi Sia kuitura Ngai tena tena Aweko maku Maira dhimo nyingi Sia kuitura Ngai tena tena Koira maku matue Kiteigai Kwa mwadhani wakwa Yakinya tene Dinanyonagio Nodare mathuide Kinyagiria awega wakuje Mwega wimwega Mwega baba Utiringayo Ngiona kukuhana tawe Aweko maku Maira dhimo nyingi Sia kuitura Ngai tena tena Aweko maku Maira dhimo nyingi Sia kuitura Ngai tena tena Sia kuitura Weko maku Kirukugoya Kirute igongona Kisokia katho Mukayo waria Tene kunyo igwete Ugatoruta muro mwini wandiku Mwega wimwega Mwega baba Utiringayo Ngiona kukuhana tawe Aweko maku Maira dhimo nyingi Sia kuitura Ngai tena tena Aweko maku Maira dhimo nyingi Sia kuitura Ngai tena tena Miragi magira Omundu wothe Kondo igweta Na mundu tari igweta Ukamurathima Ukamuongerera Ukamurathima Ukumurathima Mwega wimwega Mwega baba Utiringayo Ngiona kukuhana tawe Aweko maku Maira dhimo nyingi Sia kuitura Ngai tena tena Aweko maku Maira dhimo nyingi Sia kuitura Ngai tena tena Nĩ rwĩmbo rwa Di Gĩthuka Mawĩko Njĩtirio rwĩmbo rũrũ nĩ wa Moyo wa ngurubu ya Ngogoyo Rware Thinacara tigĩtiare ka 20 Utonyera ingo ciaku ndĩna ngatho Ingĩre nja-inĩ ciaku ngũgoce na rwĩmbo Ngĩcokia ngatho Tethe rĩtwa rĩaku ũtugi waku nĩ wa tene na tene Mwega wĩ mwega Mwega baba Gũtirĩ Ngayo Ngĩona kukuhana tawe Awĩko maku Maira
Thegio muno mundu gwitwo Macharia wa Power kuria Kiambu. Thegio Dr. Gashoka Kiogo wa MKU. Oretia rwimbo muthabibu rwa Peter Ngige. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Kabisa. Horera Shikoroita kuma Kirinyaga. Turi o guku ni Ngogoyo Gospel ni Elizabeth Nyambere wi mitambo-ini. Rwimbo rwitagwo ndi muthigari rwatuma tata wa Hana ahone etagwo wa Haman kuria Muthithi. Kabisa. Ngogoyo Gospel maragosha muno magoshete muno kuria Mwitwana Hige. Nindiramona haria Monte Carlo matogoretio ni wa mari wa famu yadi na Mahenia na munene wa Mahenia anambara yehani yedige maka Yesu akaitha tobaya iga iguru kasioro wa mai diroro kire kahugura ndonyi itura ria mwo nadakinya koria Yesu turaga rosemania nare de matoriria ende tokaina webarwe garwa gotoria tukagosa ngai Yesu naro Ngogoyo Metate kumoya kwa itana virerekera na ndakorwo thambite gukuthino negatiga uhoro wa mauture gukuthino nginya tene na tene na ndakinya kuria Yesu turaga tusemania nariothe matoririe
kabisa. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngogoyo back to back. Matego saga na makanitha
thĩinĩ wakwa. Rwĩmbo rũrũ njĩtirio o gatene mũno nĩ Dr. Gacoka Kĩongo wa MKU. Rwĩmbo mũthabibũ rwa Peter Ngigĩ, rwĩmbo rwega thĩinĩ wa Gogoyo Gospel. Gathanga Mayuyu, Gogoyo iko top. Asante sana mwarimũ Kimani wa Mayuyu Primary. First Mayor Fares Gaithe kana Ivasha. Rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwa ngurunga-inĩ, irĩ na maitho na ndirĩ na mũtirima, ũnyita Baibũ ĩndongorie rũgendo-inĩ, ĩndongoragie ngĩũka Kanaani yaku. Rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwa ngurunga-inĩ, irĩ na maitho na ndirĩ na mũtirima, ũnyita Baibũ ĩndongorie rũgendo-inĩ, ĩndongoragie ngĩũka Kanaani yaku. Yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu, ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ, irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu, ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ, irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. One oguo na nĩ ndona Dr. Gacoka wa Kĩongo nĩ andĩka message ya kuga asante governor nĩ ũndũ wa rwĩmbo mũthabibũ rwa Peter Ngigĩ Njogu. Mũciĩ wa ũtũgĩ Tana Inooro FM. Governor rĩu nĩ kumĩra aroimĩra thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 6 tabarĩra ya Gogoyo tũkũmĩkinyia hau ũmũthĩ nĩgetha Jeff Kuria akorwo akĩingĩra na tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Jeff, kũhana atĩa? Good to see you. Ni kwega muno. Nimeweka yote. Wewe ndio unakaa bali. Niko hapa. Ni wega kwega muno hwaine. Ndio menyerete rucini. Die nikumenyera. Ndirokaga guku mathaini ma hwaine. Ndahirikicikaga muno. Ndaikaraga ngiuga thinacara cia rucini. One. Thaa 11 cia rucini. Thaa 2 cia hwaine. Ukikamenyera. Ndahirikicikaga muno. Wakirwo atia? Ni ndĩmogarie na ũru githĩ ndwetwo kũrahana kijana ũyũ etagwo bwana Father Mbugua kuma kũrĩa gũgwĩtwo rĩ Nyandũma. Nyandũma ĩ kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri. Nyandũma tirari nĩ ndarika Nerari constituency ni kũrĩa kwa Mbũrũ wa Kahangara. Nĩwe ũroka acha bro dina munyitaira yageria kumunyita dina hata kumunyita umuthi tukoro na wakiri theuri Kinyanjui kutoka Nyandarua tukona kada getagwo Kimani ni omiwe Kimani tuna kada getagwo Fanya Mambo Kinothia geithia wakiri Kinyanjui muno umwire kuria Nyandarua ri no tumwetereire ni hega niko mugeithia umuthi kuna mubira wao nao Arsenal versus Manchester City. Manchester City inashinda hiyo. Niguo kuigirira. Sawa. Genaga oguo. Geneta muno. Hendo ngirwa na waguithiria. Ni ndinaigirira. Hatigiro ndaigirira. Hau ni oria gashinda. Ni wega. We waigirira Man City. Ni ndatigire kuigagirira mubira. Ndiraigirira. Mwaka ũmwe mundete kwĩ milioni 3. Milioni 3? Ene waĩkũrire nini. Head marandĩte 15. Daina stress jiru mnaone nigushokira mufira ucio wa muthi kana rucio. Karibu sana. Asante sana. Da gutigana rwimbo mkono wa Bwana rwa Zabron Singers atrokane rucio rucine kore Inooro TV tunajoroge wa